Ucio ni mundu gwitwa wa Kamangoya kana mundu ogwitwo ono marita maria mothe ngimweta kanja kamwenda kumwita eta hamwe maingi no kamwe mwitaga one more ekwenda kutukuga kana zakirwo kangi no mathaa matingitikiria tondu ndienda tuthie thibitari ni citu nigetha twomithio maundu matiganite ni ugukwita maundu maingi muno megie uhoro wa urigitani na urigitani turahuthira dawa na makiria hindi iria ukuigwa mwiri unogereirio kwimenda guthi massage kwimathia kindu ta reflexology kwimathia gwa chiropractic kwimathia hydrotherapy kwimатhiaga maundu maingi muno muthira turore tekniki ngimwe ya gutuma mwiri uigwe wa regera kana wa tuika relaxed itagwo hydrotherapy na tugukorwo na mutaaramu wa maundu macio guku thini wa studio etagwo Eunice Jerry ni mutaaramu wa maundu macio ko ikorwo na kiuria ogethe kana ona woni wothe tutumire namba ito SMS guku thini wa studio na 22 ngira ndathiri ndegwa kauni na hau gakurehera ugathikiriria na ugacoka ugathii ugekira uturia waku nigetha ugana ugakimenya uria bururi ragithi na mbere. Eunice ko hana atia nkwega fiu uhoro waku no mwega fiu agadi kwirigite ndonjerega no ndwe tukihuthiraga treatment ya therapy na therapy ne guka mugakorwo na gathabari na arwaru correct riu ne tutekaga time gucoka niguo andu aria twakorwo twitite magakorwo magia na service njega ni ndaririkana na ndigwenda utherie haha hindi kwa na kaundu kegi uhoro wa reflexology andu magatigithuka makaga kunyitania uhoro wa reflexology na machine iho njiguaga ya thukagia andu itagwo saro something ni hare ndwe reflexology na ndatigire ndauga reflexology twikaga kuhuthira ni mundu thiete ugathoma about anatomy and physiology na agagwika anatomy of the feet no ithuĩ gwitũ gutire handu tuhutanetie na thitima na ni ndatigire ndauga andu memenyerere muno kuhuthira thitima tondu thitima ni kindu kiuragaga cancer cells riu riria urathie gukoma ndingi gitanda-ini kana ugaikia maguru maku kamacini-ini gaguthondeke wi hatika-ini nene muno ya kugia na damage. Thank you. Ndia twariri uhoro wa hydrotherapy nayo ni ndu hydrotherapy ni treatment yukite tondu kuringana na uria muturire urathie tugaga niguo andu maratwika modern noguo technology rathie improvete. Hydrotherapy ni treatment twikaga na treatment yo niteithagia muno kunina maguta thiini wa mwiri waku. Mwiri wa mundu ni ukoragwo na maguta no ni gukoragwo maguta maria mega na maguta maria moru. Riu hydrotherapy ni guteithiriria kuruta maguta mau moru. Maguta mau moru nimo maratumogia na pressure, nimo maratumogia na diabetes, nimo maratumogia na back problem, nimo maratuma nginya mwiri waku in general ugakora uhondereire. No riria mwiri waku wahondera ni gukora oxygen thiini wa mwiri waku ndira korwo igikinya wega irungu ciaku cia mwiri nutrient and all that. Riu hydrotherapy ni shortcut ya exercise na guteithiriria kunyihia mwiri ukihuthira hydrotherapy na ikagwa atia tukoragwo na dawa it's powder form ni food supplement ni kindu kirore na gikahitukio ni kindu gitangikurehera mathara na tukoragwo na bath tap ino ne gukorwo ikiritwo mai yekirwo mai mo magakorwo me body temperature no uri urathi uikarite hau bath tap no go turathi to increase temperature ya mai mau tura increase temperature ya mai mau niki niguo tuteithiririe kuruta giko kiu githiini wa mwiri waku gitarendekana giko ringi ni uthire ni uturirwo ni mutwe ni unyure ga painkiller ringi ni wagire gwika exercise ni wakiona mahinda ma thiku ici ni tuhanganitie muno na gwetha ciringi nginya tukeriganirwo ithui no gakora riu ciringi urathire gwetha ni urahuthira gwithondeka riu riria urakorwo we very busy ndungiona nginya time ya gwika exercise na ni ndirikanagia muno mwiroreri miaka wakinya miaka 35 kumia miaka 35 mwiri waku ni uthia ugonderete muno tondu na movement ciaku cithiaga cireducete na riria movement ciaku cira reduce ri noguo organs ciaku nacio cirathie cigutarite riu niho hydrotherapy ingagirira tondu riu temperature iguru twekira temperature ya mai gakorwo iguru ni iteithagia muno gutonya thiini wa mwiri waku ikihuthira open pores of your skin ngothi yaku ni koragwo na turimarima na nikionaga kwina heho he tucwire turugamaga riria gutari heho gacwire kauga gakoma kuhubira turima tu dawe no wekira mai ni mai kuingira mwiri kuingira mwiri ikihuthira ngothi yaku the open pores of your skin na riria ikira thiini wa mwiri waku ri ihuthikaga ta ihiga uri ungiigwa kuguru gwaku haha ndira-ini ni kuomagara ukoya ihiga ugekuha na kuuthi kuruta giko kiu riu dawa no ingiraga through open pores gukuha giko kiu githiini wa mwiri waku maguta mau matarendekana to painkiller wananyua
mahinda marĩa tũkoretwo ũkĩrĩa junkie tondu nĩ twĩkoraga rĩngĩ nĩ ũhũtire no athiĩ fast food no arĩa ĩyo nĩ junkie no rĩu rĩrĩa ũrarĩa rĩ ũkamĩruta atĩa rĩu hydrotherapy wĩthiaga kũruta kĩu gĩothe wĩkĩrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩtarendekana na mũno mũno rĩrĩa mũndũ atangĩona time ya gũteng'era kana gũthiĩ gym kana gwĩka kĩndũ ta kĩu rĩu hydrotherapy ĩrũgamagĩrĩra wĩkĩte session ĩmwe ya hydrotherapy nĩ ta mũndũ koretwo agĩthiĩ gym for 7 days no rĩu mahĩndĩ maku matigũkorwo me wiki ĩkorwo ndũragĩthiĩ gym kana ndũragĩtembea ũrĩa ĩkaga hydrotherapy yaruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũtuĩkaga energy na rĩrĩa mwĩrĩ waku watuĩka energy calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ gũkorwo ĩgĩsupply mwĩrĩ-inĩ wega biũ tondũ wa mbere kĩrĩa kĩramĩhĩngaga calcium ndĩgakorwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ maguta mau moru ũrĩa ndakwĩra nĩ kũrĩ maguta mega na nĩ kũrĩ maguta moru na maguta mau mega nĩmo matũmaga thakame yaku flow nĩmo matũmaga nutrients cikinyĩre kĩga kĩrĩa kĩrendekana kĩga kĩu gĩproducaga calcium rĩ nĩ gĩgũkinyĩrwo indo ciothe rĩrĩa thakame yaku ĩ njega na rĩrĩa ũtekĩrĩte toxin thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tarĩ mũndũ akĩharĩria gwĩka ĩno hydrotherapy nĩ kĩagĩrĩire gwĩka wa mbere twĩraga mũndũ ũkĩarĩte no nginya ũkĩorĩte tondũ nĩ ũgũthigina mũno na nĩ ũkũigua nĩ wa lose energy yes no ikarĩte no ndawa ĩno rĩ ũmenye nĩ ratũma thakame yaku ĩcere maita mũgwanja mũrĩ ĩkoragwo ĩgĩcera rĩu koguo nĩ kũigua ngoro ĩkĩhũra mũno na rĩrĩa ngoro ĩyo ĩrahũra rĩ nĩ rateithia kila kĩndũ regenerate kĩrute wĩra na ihenya kidney ciaku cirute wĩra na ihenya blood circulation yaku ĩflow wega he gakoro getagwo adrenal gland nĩ gakoro konekanaga igũrũ wa kidney na nĩ gakoro ke bata mũno mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩko gateithagia metabolism na nĩko gateithagia kũnyihia pressure ku limit pressure thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩko gateithagia immune system ta kahinda gaka tũrakoretwo na kĩrĩa covid nĩko gateithagia mũno ku boost immune system na rĩrĩa mũndũ arwarĩte pressure immune system ĩthĩ rĩrĩa mũndũ arwarĩte diabetes immune system ĩthĩ rĩu gakoro gaka getagwo adrenal gland nĩ gateithagia mũno gũthĩa irio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku irio ciaku rĩrĩa wacirĩa waciunanga kanua-inĩ ciathiĩ nda ciatuĩka digested nĩ cithiaga gakoro-inĩ kau cigatuĩka cia gũconvertwo into energy na energy ĩno rĩrĩa wa convertĩrwo nĩ yagũteithia ciĩga ciaku ciothe cia mwĩrĩ cihote kũruta wĩra wega he mĩaka mũndũ mũkũrũ mũndũ mwĩthĩ ũtangĩikio maĩ-inĩ mau tutioyaga mũndũ utakinyĩtie mĩaka 15 kumia mĩaka 15 gũthiĩ igũrũ mũndũ nginya ũkũrwo wothe no aingĩre mũndũ kwanza acio akũrwo na mangĩũka rĩu nĩ ũgũkora ya nini nĩ megũkwĩra ndĩraigua ngoro ĩkĩhũra na ihenya tengiuma no ũyũ mũkũrũ rĩ no menya rĩu hinya ũrĩa arĩ naguo blood circulation yake ũrĩa atũhaga kũgĩra tũmaũndũ ũguo rĩu thaa ici ũrona mũndũ mũkũrũ ũrathiĩ egucĩtie agĩkaga kahora kahora no rĩu oka hydrotherapy in fact ona nĩ wonaga magĩkenera tondũ rĩu araigua ngoro ĩrahũra ũrĩa yagĩrĩirwo ogo nĩ blood circulation araigua sawa kabisa rĩu ona acio akũrũ ona nĩo mũno tũkoragwo nao tondũ nĩo mare kumia 30 years gũthiĩ igũrũ tondũ wa mahinda marĩa rĩu thaa ici tũrĩ tũtirona time ya gwĩka exercise ndagĩrĩ gwĩka mathabu koguo mũndũ no nginya akorwo atarĩ na nguo tondũ rĩrĩ maĩ mahiũhia nguo ndĩgũka mũcina nĩ ũtigagwo na gakuo ga thĩinĩ kewika na ndawa ĩyo tũmĩkĩraga igũrũ wa mũkonyo hani gũkũ igũrũ gũtigagwo gũtarĩ kĩndũ bata wa gũtiga gũtarĩ kĩndũ rĩ wa mbere nĩ kĩrĩa tũrenda kiume thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kiume gĩkĩhũthĩra ngothi ya igũrũ rĩu ĩno ya thĩ rĩ kumia mũkonyo-inĩ gũcoka thĩ rĩ ĩyo nĩyo ĩragucia ndawa ĩno na kuo gũkũ mwena wa igũrũ rĩ nĩyo ĩraruta gĩko kĩu in fact ona ũngĩthikĩrĩria tondũ no thigino yaku no ũngĩmĩcũna nĩ ũiguaga ĩna kaũrũrũ gatarĩ ga kawaida na nginya kamũnungo karigwo kana no thigino yaku ĩranunga ũguo tondũ rĩu nĩ ĩrabucwo ĩrute kĩu gĩtarendekana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku yes what are the side effects iria cikoragwo hydrotherapy nĩ nini mũno cia mbere nĩ gũturwo nĩ nda mũndũ nĩ aturagwo nĩ nda na gũthiĩ kĩoro kaingĩ na kũharwo no ti mũno in fact ona warĩkia hydrotherapy no wage kũharwo but with time nĩguo ũkoraga na nĩ ũrakorwo na running stomach ndĩraharwo nĩkĩo he kaũndũ ndĩrekĩtwo hana nĩko karatũma njĩke atĩa harwo na kũharwo kũu rĩ nĩ gĩko kĩrauma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na gũthigina mũno na gũturwo nĩ mũtwe ũturaga tondũ thakame yaku ĩrĩa ĩrafurũaga tiguo
uria racera thini wa mwiri waku tiguo iracera tondu wa mbere ni amba ya fosone dawa ino ya hydrotherapy Tereke ndiuria atiri hindi no wajikia maini mayari thakame yatengera na mwiri watengera daima ningi ndikona ta mundu wa imagine kana ngari ni aimaja wa mbere warikia treatment iyo ya hydrotherapy ni tugwikagirira mai warm mwiri wambe ucoke thi alafu ugacoka wi hau hydrotherapy ni unyuaga mai 1 liter lita imwe tondu ona tini ngukwira nyua mwiri niguo gwitia tondu riu mwiri u no amba watherio ona na riria watherio ri he ciiga cia mwiri cia huthika gutheria mwiri ucio riu ciiga icio nicio ciitagia ukaigwo wina bata wa kunyua mai muno na riria wanyua mai na waikara mai ni mau cool ukuhana kana kanini wathie gukoma ugukoma nginya wirigwo ugakoma piu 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 Tereke ndiuria undu waimire ku tondu ti wa Kenya ti witu ti undu witu bado a ministry ni mendete muno guthie riu mundu at least ta ithu uguo tu specialize na therapy ni twendete muno gucera thi cia nja na twawonire India riu ni kindu gikagwo India riu na ithu tukiuga handu aitu matindage magithie gucera thi na guthie gwikirwo kai tutangithondeka kaundu gaitu guku riu gwitu ga therapy gaitu kahana ka India kanini na Juliet na India ni gwika mundu maingi muno no ku ginya reflexology ikoragwo na no ku ginya chiropractic ikoragwo na no ku ginya ayurvedic medicine ikoragwo niki kaithie tuire mwena umwe wa githomo tukiriga no kwi maundu mangi na ithu twatwikira so modern ni twendire muno gukofia athungu tukiriganirwo haria tumite tukiriganirwo kuria twaumite na kuria twaumite nikuo kwega kuria twathire gukofia na nikuo turageria gucokia andu tukamacokereria muturire-ini unduire-ini witu ngo turenda andu macoke kindu kiria ngikorwo naguo yari dawa ino ndwanjikira ndigutigwo mwiri ningi ngoro ningi gacoka kundehera thina ndakwira side effect iria ungikorwo nayo ni guthigina guturwo ni mutwe na kuharwo na ti kindu uranywa ni kindu ngothi yaku iragucia na riria ngothi yaku iragucia ri ndakwira iract ta ithaha uria woyaga ihiga ugekumutha kuruta giko na mundu wina thina wa arthritis ni makoragwo na ruo muno wagwatio ni mahinde tondu ringi ni ukoraga ligament cia maguru make ni ciarirwo cartilage keguta kiria gikoragwo gatagati ka ligament ni kiarirwo riu ni teithagia muno gukam na guteithia calcium produce mwiri waku niguo icokererie hinya wa mahindi mundu wa pressure ni ndakwira hega korogetagwa adrenal gland ni gateithagia muno metabolism ni gateithagia muno ku regulate sugar kiria ku boost immune thini wa mwiri waku adrenal gland na ningi muno gakoro kau ni gateithagia muno ku manage stress tondu research cirauga 75% ya mirimu iria yothe iratunyita ni stress related mundu wina blood pressure na diabetes no oke uri Catherine Wine aratorera ku Facebook page tu ya Inoro TV mundu wina diabetes ni aguka na mundu wina diabetes ni aguka tondu ni guteithiriria muno guteithiriria pancreas na riria pancreas ciaku cia improve na cigo produce insulin na insulin cihurane na glucose sukari uria mwiri waku ra produce ni cikuhurana fiu ona mundu wina pressure ni undu wa adrenal gland ni teithagia muno metabolism irio uraria ika boost immune system na gakoragwo kagayanitio maita meri he karia getagwo cortic na he karia getagwo medulla riu riria kauga twika active ona mundu wina pressure gathie the few thank you haya ndero ko gejene mundu gwitwo Nyoro wa Linkos Nyoro ndamugeithia nikitene giatumaga acocwa itumanogerere na twa mathugua no rikana gatake hoka thugagwo mugongo kana mahindi riu ndio nagata gutuire undu ucio riu acocwa itumagirire gwikoterera manogerera no moke hydrotherapy ndakwira ni riu ndwira cocwa wanyu kana mutumia wa miaka 40 kana miaka 50 guthii iguru apiririe gutengera neki atia nena maundu make kana kumukiria rucini kuringana kwanza na thaa ici uria riua rirakorwo rihiuhite riu hydrotherapy ni ukite ita shortcut tondu mundu ekite hydrotherapy ohana ta mundu wikaga kiria uthiaga gym for 7 days in fact weka hydrotherapy dorani guthie gym you lose a kg na you are equivalent mundu wikaga exercise for 7 days just a session
ndiramaka tondu maundu mama ni ta mageni ni ndiraiguire undu tocio ndaiga atiriri ningwenda kuumenya na ndiumenye makiria ni maundu mama mothe thirikari ni korwo hitukitie kana no ko maundu mama mwina marua kwina marua ma gwikora tocio marua na oka ni ugukora marua ona aria marakurigita ni andu mathiete cukuru magathoma tondu mathomete about anatomy and physiology ya mundu. Utiganu wa ino hydrotherapy ne ngitagwo massage aromatherapy niki? Utiganu wa hydrotherapy ri aromatherapy ni ya respiratory iteithagia respiratory gukorora kindu giothe kia kikonainie na kuhuhia niguo ni respiratory na hydrotherapy ri na massage hydrotherapy ira involve mai na dawa massage no na it's just a relaxation ugathi ugakoma ukahinywa uri ukuhinywa at the end of the day ukama wi mundu relax no thina uria wi thini wa mwiri waku ndungiuma ni undu wa ku relax riu hydrotherapy it's very different from that tondu ni dawa it's a treatment okay haya ni head dona nduga makiri horo wa nginya kana mundu na hypertension no athondekwo no acokia toria mundu wina thina wa higo no athondekwo na hydrotherapy ni guteithia muno iguteithi atia mundu wina thina wa higo hena kanwa igwa ka adrenal gland gakoragwo iguru wa higo na ni hinya muno kuigwa mundu ena thina wa adrenal gland na ni oigwa niko gateithagia ku break irio iria waria gagateithia metabolism kunanga irio iria waria guci convert into energy thini wa mwiri waku riu angiko ni karateithia uguo ri koguo na giko kiria kiri kinya haria higo-ini ri kanyamu gaka gegwitwa adrenal gland ni geguteithia ona ndona atiriri kaingi mundu kiriora giko kingi handu hakiko kingi githie kaimena njira ya higo ri human skin ni ndanyita haya ni mwiri wakwa uyuritwo ni mwithwa niki giko gikioru mwiri kuihurwo ni mwithwa no kore ni poor blood circulation ringi mundu ndaceraga aturaga ikaraga thi no ikara thi office no maja no akia ngari yaku no athi kuria urathi no akinya gwaku no haica lift ni agutwara nyumba riu mwiri waku gakorwo wi dormant riu riria uraigwa gwithwa ni thakame ringi ni yagandire ndirenda ndiceraga wega thini wa mwiri waku na riria thakame yaganda ni ukuigwa wina irritation ngothi-ini yaku riu koguo ni mundu agirirwo muno gutucerera eke exercise kana atucerere niguo tutuike a kumuteithia he mundu rajirika ni muthurika ni mutumia raiga no jikare maine mahiu na ndina miaka 75 ndekiritwo cuma ngucia no ya iru ndiri thina na thina okay andu ni marigwo ndeto iriku icio cia tandumira namba nigetha amenyethie ngarore niki kurathie tukoragwo twi Karatina na tukoragwo Nairobi guku town Karatina twi hau Equity Bank na namba itu ya thimu ni 0724 230088 0724 230088 haya nwagejo ni mundu anjuri atiriri does hydrotherapy resolve varicose veins na mikiha maya na mau iko guteithia thakame cere wega tondu mikihe ukoraga itwikite clot ni maguta ringi gatwika clot ni dawa ici tuhuthiraga cia family ni gukora atumia ni mahuthira muno dawa cia family ni cikoragwo na giko kiria ciretiga thini wa mwiri waku ugakora guku thutha wa maguru mundu ucio mikiheo irereire na riria blood circulation yaku yatwika improved ona mikiheo ni twikaga ya guthera igathera na thakame igacera wega thini wa mwiri ni undu ndirathire kutwiria nigetha ndwirie kana ni kindu gikoragwo na thina na ndona ni gwikagwo muno maburi ma nanja guku Kenya niki gituma maundu mamwe tutienagio kana tutieragwo ni mekagwo no haria ringi riu ni ugukora mukenya wa kawaida atataukirwo ona guthie thibitari kuria hydrotherapy ni ugukora atekumenya no hydrotherapy ni ikagwo Nairobi hospital ni meka hydrotherapy Mata ni mekaga hydrotherapy gwitu ni twikaga hydrotherapy no riu ithu gwitu tuhuthiraga food supplement na ni ho ikuranagia nayo ya Nairobi hospital tondu ungithie hydrotherapy ya Nairobi hospital ukoraga ni colorless no ithu itwikoragwo brown in color then fata wa kuhuthira dawa ithu tuhuthiraga ni dawa turutite kundu kuraihu muno Malaysia turuta Malaysia na India ni teithagia muno kuingira thini wa mwiri wa kwikihuthira ngothi kuri ona mekira mai matari kindu mekiritwo na bado makoragwo mekirite dawa ya kaingi on he dawa ya clear dawa ya mekira riu niguo kaingira ugakora i colorless no itwikoragwo brown in color hai ni wageithio ni mundu gwitwo riri ni wageithio ni mundu gwitwo aranjira mutumia wake akoragwo
eragwo ati tumahindi twa mugongo ni tuikaranĩire na agaturwo ni mugongo angikate no no athire rĩu ĩyo ĩtagwo disc ĩyo nĩ disc oneyo no tũmũteithie ĩtagwo disc no gũkora nĩ L1 2 3 4 5 na ĩrĩa twĩkaga affected mũno nĩ L4 na 2 na 1 iria ci haha jikariro hau jikariro-inĩ nicio cikaragirwo nĩ kanavu na ona kono no harĩa tanakwĩra ĩtagwo disc koguo ĩyo nĩ treatment tuteithagia mũno. Thank you. Yes. Haya he mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ twĩ hamwe mũno nĩ ũyũ nĩ mũturi wa matunda harĩa Wangigĩ. Haya mũndũ ngagacoka kanjũria atĩrĩrĩ reke thiĩ harĩa Facebook page ya Inooro TV nĩgetha ngũthomere ciũria iria iroka hau nĩgetha tondũ andũ nĩo marakwĩrorera kahinda duration mundu ikaraga mai-inĩ kahinda kaigana atĩa? Nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Njenga. Ithaa rĩmwe. Yes. Ukĩingĩra mai mahiũ kidogo ũkũingĩra mai mena body temperature twamba twakũrora tuona mwĩrĩ waku nĩ watuĩka settled tondũ wa mbere nĩ kũrĩ andũ ona metigĩrĩte mai the moment ona nĩ ndaingĩrio mai ndikũgwa ndikũmanyua ndigwĩka atĩa agakorwo ona atarĩ settled no rĩrĩa watuĩka settled nĩguo tũthiaga tu increase temperature na bata wa ku increase temperature ĩno nĩguo ĩhote kũhũrana na ndawa ĩno ingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ na ĩrute wĩra wa gũthugua kũruta gĩko kĩu gĩtarendekana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. No korwo ha nĩ ũke na gacaũ nĩ goro kana ũke na ng'ombe ng'ima ĩrakamwo? Acha it's a journey so rĩu ti kĩndũ atĩ ũgũka na mũthenya ũmwe ũhone no ngĩigua kĩndũ ũrakorwo na thikũ kadhaa cia gũka gĩtikoragwo kĩgoro na kĩndũ ũrĩũkaga kahora kahora. Tarĩ kũrĩkia kĩrĩa session ĩyo yothe rĩ yagĩrĩire gũka maita maigana? Ta rĩu mũndũ ekaga maita mana mweri no igua exercise wĩkĩte hydrotherapy nĩ ta mũndũ wĩkaga uthiaga gym for 7 days just one session na gym muthia weekly Monday to Sunday rĩu koguo ithuĩ twĩkaga once per month once per week rĩu mweri nĩ maita mana na mũndũ nĩgetha atuĩke rĩu nĩ ahona biũ kana nĩ igua mwĩrĩ wake nĩ wacoka na mwĩrĩ ona ndũgũtinda ũgĩtwĩra we mwenyewe nĩ ũkũnjĩra na nĩ ma nĩ kenda kinyaga ngokĩra wĩũrie nĩkĩ na kwaga toro mũndũ akeyũragia mũno tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũrenda time wa kũrepair kĩu gĩhũthĩkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩu rĩrĩa ũtaraona toro ũmenye mwĩrĩ waku wĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo na kĩũndũ kĩnene kana kĩmũrimũ kĩnene gĩgacoka gũkũrehera thĩna. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩkorwo kwa mũndũ gwĩka maũndũ kĩũndũ gĩkĩ maita maingĩ? Ngoro ndĩkũhũra mũno nginya hypertension tondũ mũndũ no anjie gwĩtigĩra? Aca hypertension nĩ teithagia mũndũ wa hypertension rĩu nĩ benefit harĩ mũndũ wa hypertension tondũ mĩkiha we kunderete ũrĩa wonaga mũberethi ũkĩgera maĩ nĩ ũkoraga mũberethi ũcio nĩ ũgĩaga na kĩrea ũgathiĩ ũhingĩte rĩu mũndũ wa hypertension no ũrĩa mĩkiha yake rathiĩ kunderete nino yukaga ku enlarge mikiha ĩyo na thakame ĩgacera wega na nĩ gũtwekũra maguta ma cholesterol nĩ megũtwekũrwo megũtwekĩrwo biũ mũndũ wa cukari nĩ ũiguaga rĩu nginya nĩ akinyire handũ nĩ anyitirwo nĩ stroke ũgĩka hydrotherapy ũgũkorwo wĩ relax tondũ ndũrĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ kĩndũ ta kĩu na nĩ teithagia gũka mwĩrĩ waku ĩgateithia ku reduce stress thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nginya emotion amenya tha ingĩ nĩ ũkoraga wĩna mathĩna nginya ũgakorwo wĩ emotion na emotion bado no cira contribute mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ itũ. Yes. Na kĩndũ kĩrĩa gĩatũma kana ndathoma maũndũ maingĩ mũno koguo mũndũ oke ithaa rĩmwe na oke arĩte na nĩ wega akorwo na mũndũ he mũndũ kũmũikaria hau angĩgua tondũ ta mararera maĩ-inĩ ta rĩu nĩ ũrĩa ũrakũrigita no gũ time to time agĩũka gũkũrora ũrĩa ũrenderea. Yes. Na wakiuma hau nĩ ũkũrekwo wambe ũkĩhorere? Nĩ ũkũheo gĩtanda wambe ũhorere nginya ũigua mwĩrĩ waku nĩ wacoka wega ũkĩendelee na thabarĩ. Andũ arĩa mokĩte kana arĩa manoka rĩ thĩna ũrĩa onaigua hiringi akiuga gathĩna tondũ andũ arĩa marakwĩra no marĩ o guoya tondũ nĩ kaũndũ rĩngĩ atarĩ igua na atarageria guo ũrĩa makona guo mbere na mafuta nĩ ũrĩkũ? Guoya ũrĩa mũndũ akoragwo mbere atarĩ araingĩrio maĩ-inĩ kana ũtarĩ ũramũtarĩria wega tondũ wa mbere kũrĩ andũ maugaga nĩ ndĩtigĩrĩte maĩ mahiũ rĩu kĩu nĩ gĩkoragwo kĩa mbere. Wa kerĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wona bathtub rĩu oka akora gĩbeceni kĩu akauga gĩkĩ na nĩguo njigua akĩũragaga andũ rĩ ndikũgwa kũu thĩinĩ no nĩ thondeketwo ndũngĩ slide nĩ thondeketwo na mũndũ ũrĩa ũrakũrora ũrĩa ũrakũrigita arĩ o hau nĩ andũ arĩa araihu biũ ta Kamau akang'ethanĩra no arege kũiganĩra hau ũguo tũkoragwo na medium size no nginya korwo akabĩtwo nĩ maĩ mau me mahiũ? Yes ũkavwo nĩ maĩ mau nginya mũkonyo igũrũ wa mũkonyo mwena wa igũrũ nĩ wa kũruta kĩrĩa tũtarenda gĩkorwo gĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Yes. Na gũthigina mũno gũthigina mũndũ eharĩrie gũthigina? Yes.
nawe wiharirie kuhona uthigine no githigina uhone yes Jugwa ndonye mundu ngiandikite handu to ndiraroraga ndirathia ka review cia andu aria maneka nyamu teno nginya maburi manaja kuo kiria maigaga ni kimira mundu akaima kimira ukaima thigina no kaima mai na guturwo ni mutwe na mutwe ndugugutura immediately uguturaga after tondu thakame no ni ekire a lot of exercise thakame no ni acera muno ni ekithie ciiga ciaku wira muno riu nona ni gukorwo in attention what is happening no after kunyua mai na ko relax kila kindu gigacoka no mo aga maundu maingi ngai akimomba tutiari tunyuage ndawa tutiari tunyuage ndawa ona nikio andu makinyagia miaka magana tondu riu riria uranyua ndawa ni ngoro yaku rahe wira muingi wa gutheria ndawa iyo yanyua tondu ndawa ndanyua ndawa ya mutwe ri he giko ndatiganda tondu ndawa ethiaga nda yes na nikio njugaga mundu waturwo tigaga igutengera chemist abe umenye niki kiambiriria kia murimu uyu mugongo ni uradura yes niki kiratuma udure maguru maya ni marajatia niki kiratuma madure ona ungikorwo wina pressure tiguka ndukiraga rucini ugakora pressure ni yakunyitire ona mundu wa cukari ndokiraga agakora cukari no hario ara mwiri waku yatumire twara mutu ni tutwikite andu akuignore yes ni ndona ndugi muno ni mandika namba he mundu ajira cokera namba iyo namba itu ni 0724 230088 0724 230088 thank you muno na tukirikirie tondu nje kurikirie turekire mathaa maitu ni guthira marathina na Kamau ni yoka nigetha nake hiya agikorwo na kiuria ngenda gukuria hindino mundu wina thina wa ngothi ri ndawa ino ndiguthukia ngothi acha ni guteithia kuhonia ngothi iyo ni ugwithwa ni ugutigwo githwa na ndikoragwo na irritation yo yothe yes na ni ukoreko nginya we na ni ukoreko nginya we thambe na wajira ndigutigwo mwiri kundu kugia acha kahinda kau kea urugari-ini wa mai na ndawa no ko ndawa igukorwo ikira thini wa mwiri waku no the moment warikia mai ma drain na wekirirwo mai na wethamba no ho ndawa iyo tiga kuruta wira riu koguo ndukora na any irritation na ndugukorwo ukigua nginya gwithwa tondu wa mbere blood circulation yatuika improved na wajira atarwo na mundu mukuru ndari na thina mundu mukuru kumia miaka 15 years guthi iguru nitwamukagira andu acio othe irrespective kana we na thina ungikoretwo naguo yes thank you muno Kamau witekaga wega oi nda kurehera mohoro mani matemo ma thaa ithatu ni matemo ma thaa kuna matemo ma thaa inya njeri ri eka nyamu eta hydrotherapy iria mundu atonyagio mai ni mahiu magathi makiongagirwo tumai tuhiu nginya mwiri ugathigina na ukaruta giko kira kiuma mwiri no ukorwo na hina kiuria mwiri wothe kana part mo cia mwiri twikiraga ndawa iguru wa mukonyo riu mwena wa rugongo ri no akuruta giko yes na oho mundu no arinde maguru ugukorwo wikarite thi wikaire thi ni bathtub-ini riu ugukorwo wikarite thi ndawa na mai mahiu nimo megukurutira wira ucio yes mundu ikara hau ihinda rigana atia ithaa rimwe ukiuma ukorwo hana atia kana kanini nawe muhuko korwo gikaya acha no igwa ni therapy na therapy uria ikaga ri journey riu koguo ni kindu uroka kahinda karaihu no ko te ko dig deep good makoragwo guko na iro tukoragwo Chaka apartment na Karatina tunyitanite na fegi ya Karatina yes thank you muno Jerry wito na ni wega muno ni ndathoma githomo kinene muno njiona mwiro ni aigwa kindu atari ni njiona ngime Google ini ru makirora hydrotherapy niki mune guthia rore na nje kumeuka gugucerera aria megugucerera ri magaithie muno negumageithia asante sana na mukinyere ngeithi cito na nitukenete muno ni inoro asante uci tuma nake tago Eunice Jerry ni mutaramu wa maundu macio tukorageria muthenya wa muthenya metagwo hydrotherapy kwenda tumenye niki na ni twathoma ona gikona kaundu hi wonete kangiteithiriria mwana inchi na ni ukonete handu gekagwo na gagekwo na njira ria yagirie na handu hena marwa ma thirikari na makaitukio ni ministry ya ugima wa mwiri ndumira nigetha tugerie guthoma maundu macio na tumamenye nigetha mundu akorwo akimenya ona tondu reko na ri ni kuri kaundu kangikwo Nitago Njoroge wa Githinji ni gucokerera matemo ma mohoro ma thaa 3 Kamau Ngũcia ni guthoma matemo ma thaa 10 umothe thengi ona uria ndenda gwika ri
ndenda Kevo na ndo ya kamera manyo ni kuhũthĩra rĩu kamera ici rĩu one aya nĩrĩkũ ũkwenda kũhũthĩra rĩkũ ĩrĩa nĩyo kamera tu nĩyo ndĩ nayo aya arindire kama hĩtũka ona kamera tu ĩno ndenda manyonie yanji gũcihũthĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa matemo rĩu menyo ngĩkĩra ũru ngũthionea ndenda manyonie rĩrĩ gũcihũthĩra good rĩu no guo rame na rĩu no nginya ndwarane nawe tondũ ngĩagũtwara nawe magĩkuoya nĩ ũrakĩrora hau igũrũ no nginya rore hau igũrũ no nginya rore hau ũreka rĩu njoete rũcinĩ rĩu ũrarora thank you so much mwĩroreri wa Inooro TV thank you kwigurira ngundu guku The Great Oasis Gardens Nanyuki na wake mucii waku kirorerwa kana Holiday Homes no wigurire kuota eka nuthu eka imwe eka ithano guthie na iguru tuhurire thimu kugerera 0790 300 300. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha. Music and so much more. Ndukagerie kumakona hanini ni kaundu ga thiko nini na maundu ni mekwagira ritwa ria muiritu wakwa rirathukire ni undu wake aranyururio muno urata wake na Karani urathira umuthi ndi mukenu muno gikeno kinene muno ni kwenda kumenya niki Jumamothi ya mweri 26 we utowete title deed yaku nituragwitira tukarugana turorete Top Care Matu Phase 4 kuria tukaheana title deed cia Matu Phase 2 mugundo uyu wi ndagika 40 kuma Thika Town naguo thogora ri nengera kanyamo kau ni gutinangia tutinangitie ginyagia 185,000 only ugakuwa 25,000 shillings cia booking icio ingi turi kanere tucerere gukuruiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba ni 0748 705 405 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu tumia unga wa Raha Premium ngano. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe?
School is out and Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com, create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nishesheni ya Inoro TV. Ukire mwega o haria hothe uri ngakunyita ugeni thini wa mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa 3 na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Unyihu wa iria matukaini matiganite guku bururi ni wajitie guthegea aguri makigirio kugura iria makiria ma bagiti 4. Arimi na ene iganda cia guthondeka iria marauga ati rirathara no thoko-ini riri ihio amurira ima riri inini ritangeiganira gwikirwo bagiti-ini. Mase wandia wa murithi no marikitwa mohoro na no horo cio makiria. Nchi na sasa tunafurahi mtu namna hiyo. Pande mbili sisi tunaumia. Aguri ma iria aria marokaga na ngereni riu maroka na mitungi kuona namba ya arimi aria mararete iria ni nyibete. Shinda iliyoko ni kwamba production yetu, bei ya production ya maziwa imeenda juu. Na pesa nazo zimesimama pale tu. Muhika Mutahi murimi wa iria na muikaririgite wa deria wa kulima mwena wa Mukurwa-ini ni umwe wa arimi anini aria mari na iganda cia gwikira iria bagitini, akiuga kwa ibinda ria miaka 30 iria akoretwo urimi-ini wa iria ndari ona rinyibete na gikiro giki. Uhoro wa kwaga ku replenish iria riria twaigite ria mieri 3 na ria mieri 6 na nere athirire ri uhoro wa gugicokia stocks icio ri turagicokia naki na ni uraigua riu rirakamwo riroretio thoko ona ritari rirahora ririo irio. Murimi uyu ugite ria kinya thoko ritirararia mai amurira kinya ritharanito undu uria uratuma maremo ni kuthondeka ria kuiga bagitini ria guikara ibinda iraya. Tutinge produce ona ria mieri 2 kana mieri 3 ona iratathi ria gwikira iria ria mieri 2 kana mieri 3 riri ogoro bagiti were ogoro no nyita riu koguo ri tura produce like riri ta fresh milk shelf life ne thiko 2 kana thiko 3. Mageikia mateta mugite thogora wa iguru wa irio cia ng'ombe no cenja wa riera ni umwe wa maundu maria macungiriirie wagi wa iria amu arimi marabe ng'ombe mabuti maria moneka na ni undu wa uguo gwikurukia gikiro kia iria na riu ng'ombe ona ni hiukitie tena ona ng'ombe a thutha ndakamari ta 8 riu ra kamuri ta 4 na irio ina goro muno ona ni kuriragari gwithondekera ngagura supplement ngagari guthondeka irio kungithie na mbere gukinyie mujo wa mweri uyu nginya mweri ta 15 wa April gutaurite gutigokorwo na iria atola to. Unyibu wa iria kuma kuri arimi uretete mogaruruku maya nginya tauni-ini nene iria ciebokaga iria riri na gutuma nduka nyingi kwaga iria na kuri rioneka rikagia goro na gwikiriro mukana wa kugura bagiti tanyibeire 4. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Muriithi. Nega muno Masi wadia wa Muriithi. Aikaria matura ma kiandu tu Athena kia ng'ombe na kiganjo ni makuguneka na urimi wa thamaki makihuthira mai ma rũĩ rwa Komo riciria ria mareheirwo ni andu a wendi mwega niguo kuongerera umithio wao wa o muthenya. Oho ni mambitie tabarira ya kuhanda miti hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. Ohoro turaheo ni marikitwo mohoro gwitwo Karo
Kinyugo Mwaura. No hindi rathondekwo ona rwatuika tayari tuko tukirwamukira thiini wa mohoro maito mokite na andu ethi kuma gicigo kia ubunge kia Maragwa county-ini ya Murang'a ni moritio kuingira cukuru-ini iria iheanaga githomo gia kothi cia moko niguo gwika kothi cingimateithia muturire-ini utaro heanitwo ni mubunge Miri Waithira hindi ya kuheana ceki cia basari cia muigana wa makiria ma ciringi milioni 2 arutwo a cukuru wa Murang'a Technical mwena wa Gokoigo ta uria mwandiki wa mohoro ugwitwo Victor Kinuthia aratariria. Brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha? Music and so much more. Niĩ ndĩna bata mũno wa kũmenya ũrĩa Pragi akoragwo hana. We karĩ kĩ ũretha Mira? No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Gotwikaga muthogo ataire mafuna nyuki no riu Golden Dream Land and Properties Limited ni mamionete thiini wa project yao jeru niyo Furaha Gardens na Nyuki. Project ira ni daika 20 kuma na Nyuki town na kilomita 1.5 kuma highway-ini ya Nyuki guthie Rumuruti. Project ino iriganitie na runyanjara rwa Nyamurwa All Pajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Ne brotisha 50/100 kuina mai thitima na farafara ni thondeke wega. Ni hado ukigura na wake ori kuona koina neighbors thogora ni ciringi 200 na marihi maya ni hamwe na title deeds. Uhoro makeria tuhurire thimu kugerera 0718004455 kana utosherere Ruiru Town BD House grofa ya 3. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. School is out and Easter holidays are here. Treat your family to amazing bush safari getaways with View Travel and enjoy exclusive deals and packages. Enjoy unlimited game drives, sleep in tented camps or game park lodges, all on full board meal plans. To unlock your exclusive bush getaway deals, go to www.viewtravel.com and create your View Travel account and proceed to book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Niki kirathie na mbere ndirenda munjire ni undu uriku ucio ona ni ndingithura gutheka mundu maria mothe uranjirire ni ndiraiguire no mothe ndigukuhe gutu ndigwitikira unyururie ndukiuge ni atetikite badala ya guthiururuka uguo ri njira ni atetikite Patricia Nyawira no Nero e boro matu mama uraiguatea iraiguate Sayuni DJ Smile agitoihurereiria mwaki tukinyere mwena meri na Nyambura wa Kabui oka ndorwa cia rwimbo kiharo-ini tikitoria mwere na ndikiyaga nawe sumu mwigangaro live okumakata metha tondu ithuĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV
want to show them my attitude. Gũkũ nĩ kwa wĩrekereria the best urban vernacular show. Nyitanĩra na niĩ DJ Quiver ngĩkũrehera nyĩmbo njerũ na mix mwaki. Akitaka nampa ngamũtwara kĩrathi ngamuonia dance move nĩguo mũinĩro waku gakorwo wĩ on point. Tugakuonia fashion iria ciothe ira trend kũrĩa mtaani. Na ma celebrities wanakuja wanachachisha mbaya. Nitagwa Jerry wa karaoke ukipenda ni nje. Na niengeto wadisia Mwanake tall, dark and kind. Nyitanĩra na ithuĩ every Saturday kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1. Niĩ ndĩna bata mũno wa kũmenya ũrĩa Pragi akoragwo ahana. We karĩ kĩ ũretha Mira? Wega muno aikaria matura mau ma Kiandutu na Athena na Kiang'ombe na Kiganjo ni mekugunĩka na ũrĩmi wa thamaki makĩhũthĩra maĩ ma rũĩ rwa Komo rĩciria rĩrĩa mareheirwo nĩ andũ a wendi mwega nĩguo kuongerera umithio wao wa o mũthenya nĩguo kũruta rũgano rũrĩa rũrathondekwo na rũrũkĩrĩtie reke tuone kwa tũrĩa tũkwandĩkĩrwo nĩ mwandĩki wa mohoro witũ Karo Kinyugo Mwaura. Kũrũmĩrĩra ũteithio wa andũ a wendi mwega kuma gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari, aikaria matũra ma Kiandutu, Athena, Kiang'ombe na Kiganjo nĩ makwambĩrĩria ũrĩmi wa thamaki makĩhũthĩra maĩ ma rũĩ rwa Komo. Mwĩhoko nĩ atĩ aikari nĩ makũgĩa na njĩra ĩngĩ ya kũmatha umithio mambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. Gũkoretwo kũrĩ ona ũrĩmi o ũrĩa wa kawaida tondũ ndarora ndĩrona igwa, ngona marigũ, koguo korwo kũrĩ na ũndũ ũngĩta ũcio rĩu tũreciria ũhoro wa thamaki. Ucio no onekane nĩ ũrĩmi mwega no kũmarehera umithio. Rũĩ rũrũ rumĩte hanene rũthiĩte nginya Ngoigwa rũgacoka rũgathiĩ nginya na kũrĩa Gatuanyaga. Koguo ũhoro ũyũ wa thamaki tũngĩwambĩrĩria no ũteithie population nene mũno ya Thika. Aikari aya makwĩyũmba ikundi nĩguo mambĩrĩria kũrĩma. Tũgĩteithio na mbeca rĩ tũnyũra kwĩna ithima nyingĩ gĩkĩ nĩ kĩmwe he kĩngĩ kwanza hena demu nene mwena ũrĩa tũgĩteithio na mbeca nĩ gwetha andũ matwenjere demu icio tũthiĩ gwa fisheries matũikĩrie thamaki na tuone mbia cia irio na nigetha rĩu tũthiĩ na mbere. Lakini changamoto ni kuchimba hiyo mashimo ya kuweka samaki. Hii mchanga ya hapa ni black cotton na inakuanga ngumu. Kwa hivyo tukisaidiwa vile tunaweza pata mtu wa kututengenezea hiyo mashimo tunaweza furahi njuu. Oho nĩ mambĩrĩirie kũhanda mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ nĩguo kũrũmenyerera amu nĩruo rũkũmatiria ũrĩmi-inĩ wa thamaki. Ngĩribotera Inoro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Wega muno Karo Kinyugo Mwaura nĩ ũndũ wa riboti yaku na nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ nĩgetha tũthiĩ tabarĩra ya Kimuri. Mohoro mangĩ nona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kĩndĩ gaka ndĩrona mũndũ ũrĩa kana mwena ũngĩ wa studio ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ndiritu Ihũra standby. Kwana atĩa Ndiritu? Kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Na ngakena mũno nĩ gũkuona. Na nĩ ndakĩrĩ na ngeithi nyingĩ mũno kuma matũra matiganĩte wendo kũrigwo nĩ marĩkũ? How no menya nĩ marĩkũ? Tutikwanĩrĩra mĩatũ tondũ thũ nĩ nyingĩ. Nĩguo na thũ nĩ nyingĩ. Nĩ tũcemanagia kũndũ ngurunga mũno. Nĩguo. No nĩ ngurunga ciĩgamaine na maũndũ ma Ngai. Na nĩ kũndũ gũtaraima wega-inĩ wa Ngai. Twaugire ngoma ikare kũrĩa arĩ na ithuĩ tũikare kũrĩa Ngai arĩ. Correct, thank you mũno. Ũmũthĩ ndathomithio nyuma na mũndũ gwĩtwo Ines Njeri athomithio ũhoro wa tekinoronjĩ njerũ ya ũrigiti ĩtagwo hydrotherapy. Ĩyo ndiramenya ũmũthĩ. Rĩu ningĩ ũmũthĩ na nyumũrenda kwarĩrĩria kĩ? Ũhoro wa ihũri. Gũjigua ĩtagwo atĩ ihũri. Ũhoro wĩgiĩ TB. Na kwĩna statistics nyingĩ mũno mũndũ witũ. Imwe baffling. Cionekete ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mararwara mũrimũ wa TB. Na nĩona nginya na nĩnyitanaga ndĩka nginya ngothi mangũ na HIV na kĩndũ kĩmwe ndĩracokire ndĩrona atĩrĩrĩ atĩ tene andũ matirathiaga thibitarĩ no kũrarĩ na COVID andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa TB angĩ matirathiaga thibitarĩ na tondũ ndĩrenda kuoya kahinda gaku rĩ reke ngũrekererie gũtigĩre kĩharo nĩgetha mũthomithie mwena nginya ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga nĩ akũgeithia mũno akuonaga gacuma ngeciria atĩrĩrĩ ndĩ ũrata nĩ mũrĩ na kaũndũ
mukoragwo moya ira thank you bora kiharo ni giaku asante sana thank you shone njuraga wa githiji mena kama gwa kangethe marakiruta wira mwega njengara nyandikira tumire ngatha mugwanja na nuthu tutajitahidi zaidi aina baradhi yatagwo mbio na twi haha Isaiah 43 kama hariga 18 na gukinya 19 Isaiah 43:18 nginyagia 19 ruga mwathana arakiuga atiriri tiga kuririkana o maundu maria mekikire tene ona kana gwiciria maria mari kuo tene eterera wone undu ungi mweru uria gwika ona riu ni uratuika na ni ukuhota kuona atiriri ni nguthondeka barabara etwikanie ku weru-ini na andu menjui igiekuo kiugo kia mwathani Isaiah 43 kama hariga 18 na 19 na muthenya wa muthe nginyita ageni na ngwaberia nawe ndagitari Kinothia Njenga karibu sana asante sana uri ku mundu ni ndire okwo jamba wira uri okwo ndi okwo na mwathani ni mwirutagira wanjira uratuthikiririo rakoma ai ba mugwanja igikihetukire ri no ni murutaga wira mwega muri kule St Peter's na ndi turi kule St Peter na Medical Center waka na nginyie ngeithi nyingi muno tondu andu ni makindumaga muno kuri inyui na jamba wira na Mike na professor na njoke ngicokeria Royal Media ngatho nigutwe kahinda gaka ga guka guthomithia andu aitu na ngukihope ni megwithikiriria ni horo munene muno na ningi twina Anfresh ya Wangari Maina karibu sana asante uri ho ndi huonie uhoro wa TB ni leprosy kana leprosy leprosy no ni kuringanaga wagithomithirio ni arimu ariku koguo korwo wathomire group of school ni uhotaga ku mention na ngurani na mundu wathomeire cukuru iria citikoragwo cirĩ polling station na go budo na kirumando uhoro yegie mago karibu sana uri kuria Kiambu County morning njitagwo Irungu Karuga ndutaga wira ministry ya ugima wa mwiri na ruhonge rwa murimo gwitwo TB na wira uria ndutaga specifically ukoragwo wira wa TB ria taiguaga ndawa muno muno ni MDR kana etagwo drug resistant etamite resistant TB okay to MDR ni muthemba umwe wa TB ria taiguaga ndawa na muno ni ngorongumeirio muno horo wa TB gwiciana no horo wa TB na murimo gwitwo covid ni rahutania muno makiria tondu ndaigua wagweta horo igi ministry of ugima wa mwiri twiha status ya TB tondu ona tohoro thimu ya mwaka uyu nete kurero makiria ma akenya milioni 4 mena nginya mirimu imwe twauga ikuruhaire na ihuri koguo ida ni asthma kana TB 4 million no kira 4 million ni kindu o hakuhe ta 10% kindu 7-8 na kukerwa ati mwako ni invest ed TB na awareness status yeha hari horo wigi TB TB ni murimu tukoretwo naguo miaka mingi nginya ngithoma Biblia murimu wa TB ni ukoretwo wiho na ni murimu tukoretwo kirwa naguo kahinda karaihu muno na ni tukoretwo tukiendelea wega mwaka wa 2019 covid tano kari twari na andu hakuhi 86 andu ari mari na murimu wa TB covid yoka he maundu maingi macenjirie andu matiathiaga thibitari ni kwani na lockdown andu magitigira na mwaka ucio andu aria twamenyekire mena murimu wa TB magicoka 7,272,000 no last year na mbere turone ciongererekete kidogo no murimu wa covid ni urarehire maundu matari mega wira uria tukoretwo tukiruta wa TB tondu hari andu aingi muno makoretwo mena murimu wa TB no matiakimenyekire mena murimu uyu tondu matiokire thibitari matia diagnose muthenya ucio na hari andu aingi mathondekagwo TB kahinda-ini kau na gwakigia guoya na maundu maria mokire na covid ri magitigithikia uria makimeragia dawa iria mameragia na uria tuonaga andu tacio ni marehaga thina ungi munene uria tutigirite muno ni ati andu aya ni mendaga gukorwo makagia kindu kia TB etaiguaga dawa etagwo resistant tuberculosis na magakorwo makigwatania TB kuri aria angi matagikorwo mena TB ta ciana iria muikaraga nacio aria murutaga wira nao
na ukorwo ni uri thukuru ale muthomaga nao na maundu ta macio uguo niguo tuonete kioguo kituge murimu wa covid ni tucoketie thutha miaka mingi wira uria tukoretwo tukirutwo wa TB na mbeca nyingi na investment nyingi iria ikoretwo igikirwo-ini uhoro wa kurigiriria murimu uyu wa tuberculosis wa TB. Tikatuke nawe Kiambu status ihana ata? Kiambu ni county imwe ya county iria cikoragwo contribute majority of the cases following Nairobi na Kisumu. Koguo ni county ikoragwo contribute case iria nyingi muno na gukorwo hakuhe muno na Nairobi ni tukoragwo tuki-import cases nyingi kuma Nairobi na kuma other areas that are surrounding. Cases ya TB Kiambu the same ura daktari arauga ni makoretwo makinyiha kuma mwaka wa 2019 2020 twa realize a great decline ya cases cia TB iria cia reportirwo tondu roingi ni metigirite wa daktari kuga ati ni metigirire guthie tondu kwari na isolation mundu agakorwo ni arakorora agetigira guthie eguthie athimo TB atuike eguthie athimo COVID atuike na COVID aikio isolation koguo andu aingi ni metigirire na ni undu ningi wa lockdown wa korire andu angi nima mundu ahingiriirio ko oikara Kiambu ndukihingiririo Murang'a ugakora andu aingi matio no thi a seek treatment from another facility koguo andu aingi make default na riu tha ici mwaka wa 2021 turona surge an increase na basi ya TB iria ciroka tondu andu aria matadiagnosed mwaka wa 2020 ni riu maroka aria makorirwo magitigithio dawa nio maroka riu mena a lot of TB na ni tukoretwo tukiona an increase 2021 kuringanithia 2021 na mwaka wa 2020 there is that increase na namba cia cases iria cia TB turakorwo tukiona yeah kuna statistics maundu mamwe tukate Kenya daktari tondu tuga invest to end TB ugira burden ya bururi ukura twika andu 140 ni magiaga na murimu wa TB. However 40% gakirwa ati cases ici imwe igatuika identified igatuika itinatuika identified identified igatuika treated na ati ni huthagira mbeca nyingi muno ni njonyo ukorwo gitwira maundu mangĩ umuthi mweri 24 wetatu ni World TB Tuberculosis Day ikiro turakiaria maundu mamwe ta maya kaundu kangi tondu agithie ngiroraga na ni ngwataniro ya ministry oro igi USAID na kina ngwataniro nyingi cithiino wa thi gwatuika oro igi stigma ukeruka ena TB ka ucio na TB riu ri TB ne ndu kiuria kega muno na TB ni murimu ukosagwo ni bacteria itagwo Mycobacterium tuberculosis ni bacteria koretwo na ithino miaka magana maingi muno no identification yayo yokire I think around 18th century na kiria TB ikite nyambe tucoke thutha hanini ni ati murimu to wa mahuri tondu andu aingi meciria horo wa mahuri wa TB mona mahuri ino ni bacteria koragwo ifane muno to bacteria no ri transmission yayo ri mostly ni droplet kana ni ta mata maria mundu akiaria so andu aingi metigagira ati hihi rege mundu ni arakorora what they don't know ni ati mundu no akorwo akiina no akorwo agitheka anything igutuma mata maya maime kanua na andu aya me hakuhi kana ni makuhaniriirie droplet iyo yaigira hari mundu igiraga mwiri-ini yaigira mwiri-ini ri teke ngurugamia hau thaici umwe itu agikwe na TB ri aha no turware angikorwo ni mukuhaniriirie ta riu ta wi haraihu asa mundu uyu tungikorora riu ha hakuhi ri droplet ici ni kuingira ha yagiko uria mundu njoke tugeithani so long as ni raingira kanua no angiko ni mwageithania na we oga moko ri no akiria transmission yao ni athira koguo tuthina bena kuiga social distance na mask especially indoors na especially nayo na especially adorona magitunga na gukuhaniriria kuhuyuka gukorora kuina gutheka gutumira microphone nyamu icio ni kuingira na actually TB kiria ikaga no ikare riera-ini mathaa maingi muno than anything else gutire bacteria ikaraga riera-ini ta TB
so muno ke akorore na even inyamwe omeona gemera ine after about 12 hours to 24 hours ehurukite hau yetereire yetereire host na thina uria wiho ungirora World Health Organization irauga andu billion igere mena TB out of 7 billion 1/3 ya population ni thino ina TB na nyingi India na Sub-Saharan Africa guku turi however hari andu acio billion icio igere no 5% gicunje kiigana ithano tu no cio tu mena symptoms ni waya maroka thibitari kuonwo 95% matire dalili matire dalili tondu kiria gikaga TB ri bacteria no yaingira mwiri-ini mwiri waku kurigana na immunity yaku ni uhotaga kumenyita no form ukafonya muteta granulocytes ika form karika granule ika meigana ika me encapsule itiga kuingira mwiri-ini no as long as immunity yaku ni reherwo thina either ni kunywa njohi HIV kana mirimu ino ta diabetes kana pressure mundu ucio ni hitibio niguo yanjagia na yaingira mahuri-ini tondu TB ndihotaga survive kundu gutari riera ni strictly anaerobes uguo ni kuga yendaga kuria tu riera riri na nikio ngiona yaingira mahuri-ini thiaga haria mahuri iguru tondu hau niho he riera ringi niho oxygen ira saturate muno so yaingira mwiri utumaga jesi hau bacteria icio ikanyitwo na ikahorera na igaikara hau as long as nduri na murimu ungi ona no ukua tari warwara TB riu gukona nyamu twitaga latent TB na latent TB ni kuga mundu ucio negeire TB no kai ndari dalili ona angitura ndari dalili no gwati andu hindi yo to mwiri ni encapsule na ni mwiri ni uhithite ri none necessary tondu ni the system wini akagwatia andu riria akajia gukorora na so wona riu TB ikara hau ri dalili ciayo ringi ni mundu uyu ri wonaga ringi mundu ni anjia gukorora na the first thing andu itumagiro ni kumenya gutire gukorora ati ugikorora uge mundu ucio arakorora ni TB gutire unlike the whooping cough iria mundu kiuga ni akorora kuraihu no uge mwana ucio na whooping cough ri gutire dalili ya TB agikorora andu aringi ni makona fever kana ringi ukaigua mundu arathigina muno na specifically akoragwo ari utuko mundu ringi no igua ni ara lose weight na ringi no igua ni akorora thakame na agiuka gucekwo akoragwo gwatitie andu aingi muno it takes 10 tunyamu tu TB bacteria 10 mundu arware TB tata twiri atiriri tondu ndathio ngithomaga kuhaya urugari guthithina na gute uritu icio nicio dalili haya tugithoma ri he andu aigua marahaya ta thwariga kugwa muhaira wa TB ri ni uri utiganu na mihaira eno engi muhaira wa TB ne no muhaire ate muhaire wa TB no wa homa no wa regi asthma ni kire different muhaire ito ni ta mundu regi asthma mundu na asthma ni hayaga ni hayaga kwanja hayaga keho korora keho gatari productive na gecokia dry kwigwa ni tago ikoria wheezing ikuku na muhairi uria specifically naguo ngiona ringi ri ni uria wa whooping cough ucio kaingi ni ta mundu ni ta gukuga akoragwo agikuga riria arakorora ta barking cough ici ingi itikorikanaga wauga asthma ndurutaga gikorora kaingi ndurutaga gikorora kaingi TB ri waiga ni ukuhaya nginya urute thakame ni ukuruta gikorora ndati nginya to nginya urute thakame no ngithie na mbere to TB bacteria no kireka ni kuria iraria tissue iyo iraria ihuri na kwanza ino turaririria no TB ya mahuri ni kuri nginya ndira nginya mahindi miliary TB sister tondu yaingira mwiri-ini no ithie thakame-ini na ithie kuri ya thakame reke tuge atiriri tacigana ni tuge atiriri tiga igego njuiri na rwara gutire TB wengi gutangigea na ati ni very expensive go treat andu ni mathakaga tondu ko thirikari ya Kenya na no makwire undu ikite ni go contain dawa ici cia TB na dawa ici cie goro but thirikari subsidizaga fiu nginya ugakora dawa ici ne bure to some extent
andu ni mararihwo mathie magathondekwo kundu ta US gutire kindu kundu gwi stigma njuru ya TB ta US hau tukiko tuikaite thina haha ri hairi no suspect na TB asa you can't utire dalili utire tiganu wa homa COVID TB pneumonia bronchitis do get suspect ona cancer ya mahuri ona thina umenya wa ngoro ta congestive heart failure mone akororaga do get suspect you can suspect atiriri irogo yona ati TB treatment they wa public health facilities ni free niguo nando marega ukanike guthondekwo Eketuge kiu ni kiuria kia Kenya ito ni maratwirorera niyo mangihota gutucokeria no tucokete kuona atiriri thina umwe tukoragwo naguo ni TB kwaga kumenyeka uria ndagitari uga TB ni huonanaga na mirimu ingi ire hutagia mahuri kaingi na mihuri ta yongi muga ta cancer ni cukaga na undu ucio wa kiro guthie thi guthigina utuku kuigwa nduri sawa mwiri ukaremererwo piu TB ni huonana na mirimu yo ukona ringire mwe mulimu ucio nduramenyeka ana ukamenyeka mundu athiangite number 2 TB ni kuona kindu gitagwo stigma muno ati ungimenyeka wina TB andu toretwo ni hindi ya COVID ile yambirie wamenyeka wina COVID gutire mundu ndira gukuhiriria juko makiuga na TB maundu matari mega ona hanini number 3 he kaundu gatuire ni kumana ndi mwana ndaiguaga ati mundu uyu ongore na TB ena mulimu wa mukingo no horo ti wa opportunistic. Yes, it's an opportunistic infection. Mundu ina mukingo no age TB. Ora ndagitari uga ati kindu giothe gicokagia immunity na jeshi ya kuthi. Ni gitumaga mwiri TB yo wohete njera kira gwitaga ngiraniuroma. Ni ta njera. Nyora mehingirite. Irare handu gicego. Njera handu no kahinga no gakanyira na wina safi. No mwiri immunity yaku jeshi yaku ingiremo. Nigo contain TB no njera ineyo yume hau uguo ndu wa mulimu wothe uracokia jeshi yaku thi mulimu ucio gatuthu ko gathi thakame-ini nikio uthia kundu guothe mwiri-ini tiga uria ndagitari ciiga iria ndagitari agwitire TB tathiaga na kenjuge ati treatment ya TB ni egoro tatuhe ni ta mbeca cigana. Okay, andu aria makona TB reigwaga ndawa kumita susceptible TB reigwaga no Gira kometa no moto TB no Gutire muri mundu ugire kwene taraiko no mo we sawa nduri na kindu wina thina ucio ni mundu no kenjuge TB no igwaga ndawa ira tuheanaga cia kawaida ri etagwo susceptible TB eke tu tuhuthagira ta kuma ngirinya ana ithathatu kothi imwe ya treatment no mundu kona TB ra taigwaga ndawa no huthiro na nginya milioni 2 riu ndenda kuigua MDR XDR icio kegwa bererie riu kona TB maita meri nyambe njuge kwe TB uletwe classification we TB koro mahuri-ini na we TB takoro mahuri-ini iyo ni classification ya mbere na ni he igituthondeka kahinda karaihu gukira iria ingĩ ta TB koro itombo-ini ana TB ya mahindi iyo ni kahinda karaihu meri tatu uretwe mahuri ya mahuri tore 6 months unyuada iyo muthenya utagutigithia no corona TB iraigwa ndawa no itombo-ini na mahindi reka mwaka ucio mwaka umwe tondu ria graduate kana ningi no yo no nienda guthondeka kahinda karaihu tondu kia twendaga thero wa TB gerora na bacteria igiri thero corona virus to muthi tukuheaga ndawa ya kumwasita eshokathira ndagitari tuhete acio ando corona ringi thina wa njira mathugumo wina infection ya bacteria tuthondeka thiko 5-7 days ojo gathira no TB nenda guthondeka kahinda karaihu tondu jamu ino ya bacteria etagwo TB ni ikora kahora muno na ikora very resistant igwitira ni igwitiria muno gukira bacteria ingi ciothe riu ni enda guthondeka kahinda karaihu niguo ethire tondu ugithondeka mundu thiko cigana ona wage kunina murimu ucio na uricoka iyo ni twika riu resistant ya guthondekwo mieri ino itandatu kaingi muno ni onaga riu ino waga guthondeka gutura mundu wega ri niguo magiaga resistant TB no ge resistant TB ri thina umwe ri murimu uyu woka ona wahaya ana waria ana waina ana wathimura uka infect ria ngina na resistant TB omatima na thina riu TB
Ila resistant kawaida. Etitio leo ni resistant. Na ndio ti kawaida. Neo yo ti kawaida tondũ kamete ya kawaida tondũ yo nĩ ikoragwo i complicated ure thondekagwo na nĩ gũtarĩrio ũrĩa ikoragwo. TB ĩrĩa taiguaga ndawa kwĩ mĩthemba ĩigana ũna na kũringanaga nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩtaraigua. Ndawa iria tuheanaga TB ĩno susceptible he ndawa inya tuheanaga iria andũ mamenyerete ciko ci ndawa inya no he ndawa igĩrĩ tugathe the best medicines ni ndawa iria njega pia cia gũthondeka mũrimũ wa TB kĩo ũngĩkorwo we TB ĩrĩa wĩnayo ndĩraigua ndawa ici tumĩtaga ĩyo ĩtagwo MDR kuguo ndĩrathomete ĩtagwo MDR ati he ndawa TB ĩrĩa nĩ tuka MDR MDR resistant. Resistant. One of the types of resistant TB. Nĩ ithondekwo tofauti kũringana na ndawa ĩrĩkũ ĩtaraigua. He gĩtaiguaga ndawa ĩmwe ĩthondekaga ĩtagwo mono. Mono nĩ kuga one. Rĩu tũtũmagĩra gũthondeka resistant TB. Kĩo ũkorwo na mwĩra waku ndũra igwa ndawa icio TB ĩrĩa wĩnayo ndĩraigua ndawa icio rĩ rĩu nĩguo igwa kĩndũ gĩtagwo pre-XDR na kĩndũ gĩtagwo XDR. XDR nĩ yo TB njũru pia ĩrĩa tũĩ tondũ ndĩiguaga ndawa nyingĩ iria tũhũthagĩra na ndawa iria tũhũthagĩra nĩ ciĩ goro mũno. Ĩrĩa ugire dose nĩ ngiri inya. Ũkũnywa icio cia ngiri inya ũracitũmĩra ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 6 na wakorwo ina tere ya tombo na wathi mwaka ũmwe rĩ mbeca no cukĩta mbeca ta ngiri 8 handũ hau ũguo. Rĩu koguo ĩrĩa ndĩrageria kũbatithia nomo rĩ ĩyo mĩeri 3 tũgũtũmĩra ta mbeca cigana? Tio kũhũthĩra nĩ thirikari it's around 4,000 to 6,000 but the entire 6 months and that is only on medicines. Icio no ndawa he mũndũ mangĩtuĩkagĩra ndawa maingĩ koguo treatment ta mbeca cigana? Rĩu ũgĩtara mũndũ ũyũ no nginya rĩthie rabu no he ithimi twĩkaga follow up ũngĩongera thogora ũcio no kinya nginya hakuhĩ ngiri gĩbaũ hĩndĩ harĩ mweri kana harĩ mĩeri 6? Mĩeri 6. Okay. Na nĩ kũringana ũngĩkorwo na complication ingĩ icio nĩ ithondekagwo ũndũ ũngĩ rĩu icio no cikuongerera. Ĩrĩa na woiga nĩ gũtũmĩra kĩndũ mirioni nginya ĩrĩa ĩngĩ njũru mũno ĩyo nĩ kũhũthĩra nginya mirioni 2 XDR ĩyo nĩ kũhũthĩra nginya makĩria ma 2, 3, 4 million. Ĩno ya kerĩ ugire ukugwatio resistant area nayo X nayo ri ukugwatio iyo XDR ikituge TB ĩrĩa iguaga nda na ĩtaiguaga ndawa ri transmission yake ni the same kuhaya gukorora so transmission is not different nati no kiria wagwatio ri nikio tofauti ĩtiraigua ndawa no ũcio nĩguo ũgwati mũnene tũkoragwo naguo wa mũrimũ wĩtagwo TB ũgatũrehera maũndũ matarĩ mega. Ndona tuberculosis nĩ ĩkoretwo ĩrĩ health concern kũrĩ thirikari nĩguo na nĩyo ĩratongoria harĩ ikuũ na tũrĩa tũgwetire atĩ o harĩ mwaka andũ 140 nĩo maragĩa mũrimũ wa TB no 40% cases are not identified koguo nĩ kũne 40% of 140,000 atecio tio rĩu ĩrĩ wĩ kũrĩa county kana kwĩna ndawa kũndũ kũu ndawa ciĩkuo tondũ thirikari nene nĩyo hakikishaga nĩ twaheo ndawa ciothe counties ti ngũraga ndawa cia TB national nĩ icitũragwo gwa KEMSA ciumaga KEMSA tondũ Global Fund nĩmakoragwo mabandĩte TB program gũkorwo makĩgĩa ndawa ici koguo county ndĩ kũ receive ma receivaga from the county koguo ndawa ti thĩna ndawa ciĩkuo. Okay. Experts tuna marigitari akũigana akũrora ũhoro wĩgiĩ TB mandagĩtarĩ mekuo tondũ county nĩ hakikishĩte atĩ kwĩna employees kwĩna aruti a wĩra akũigana na ningĩ ona TB program nĩ thiaga a step further gũkorwo nĩ ra support andũ arĩa makoragwo makimonitor TB in the different facilities ũgakora he mũndũ ta niĩ njuge ngoragwo na sub county igĩrĩ Kikuyu na Kabete koguo nĩ hakikishaga atĩ andũ arĩa marathondeka TB in the facility level nĩ makorwo mena knowledge gathie ngĩmaka supervision ugakorwo nĩ ũrathiĩ ũkĩmahakikishaga nĩ moyo ũrĩa mareka nĩ mahota ku diagnose TB harĩa mena cure ugakorwo nĩ ũrahota kũmahe information nĩgetha makĩona mũrwaru wa TB no mahote kumu diagnose tene na makamũthondeka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ thĩna ũingĩraga hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru wa TB oka thibitarĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũramuona dana suspect nĩ TB koguo kora mũndũ nĩ athondekirwo pneumonia
mĩeri iganona akerwo ningĩ neuma pneumonia agathie bronchitis ũguo tũngĩgakinya handũ ha kũhakikisha atĩ mũndũ nĩ TB mũndũ ũcio nĩ ambukizĩte andũ aingĩ biũ in the community na ona ndagĩtarĩ ũyũ ũramwona nĩ akoragwo na risk ya gũkorwo nĩ aragwatio TB ũguo county no tũmĩcokerie ngatho nĩ makoretwo makĩhakikisha atĩ arwaru aya TB nĩ makoragwo na mũndũ kũrĩa thibitarĩ specialized ũramenya atĩ mũndũ wa TB angĩũka nĩ ekũhota gũtũmwo lab na thimĩrwo na njĩo ndawa at that point tũtiendaga mũndũ wa TB angĩhotekana kuonekana mũthenya ta ũmũthĩ atuĩke na TB tũtiendaga athiĩ mũciĩ atanyuĩte ndawa tondũ the moment wambia ndawa cia TB nĩ tũhakikishaga atĩ mũndũ ndakorwo after 2-4 weeks mũndũ ti infectious anymore na hiyo ndio target ya gũthondeka TB tondũ tũkoragwo tũkĩgeria ku avoid transmission at the community level koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna TB na wĩ the community na ndũranyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũkoragwo ũkĩgwatia ũrĩa ndagĩtarĩ akugĩte atĩ mũndũ wĩna TB nĩ agwatagia let's say out of 10 andũ matarĩ TB kwĩkorwo no mwe katikati pale nĩ agwatagia one of them in 10 people so 10% will get TB ile ikoragwo na symptoms no aya angĩkenda nĩ arĩa mekũgĩa latent TB kehitha tondũ immunity yao nĩ ĩrahota kũmĩhũra nayo no tũtiugaga atĩ latent TB gũtũra latent the moment immunity yaku yaikũrũka nĩ TB nĩ gũkĩra nawe ũkorwo wagwatia andũ aigana ũna koguo this transmission as much as tugaga the cases are 72,000 iyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũma tũtigakorwo na fear kwa sababu aya 72,000 in Kenya no makorwo magwatĩtie andũ angĩ 72,000 so times 2 ũcio wanyita TB 72,000 nĩ imagine andũ arĩa othe makorwo at risk of getting TB koguo nĩ mũrimũ twakorwo tũgĩcugurĩkĩra mũno tũkahota kũ diagnose as early as possible getha tuhakikishe community cicio safe na ona ndagĩtarĩ tũme safe tondũ ndagĩtarĩ akĩrora no menya nĩ ndekũhota gũthondeka arwaru arĩa angĩ atĩrĩ ndagĩtarĩ There cases inyuĩ mũrĩ thibitarĩ nĩ atĩ hĩndĩ ya covid yoka rĩ mĩrimũ yothe ta hena thibitarĩ metagwo gũtinda ngĩgweta maranjĩraga bed capacity ndiũni atĩ metaga yagũire nginya 30% tondũ andũ marekĩra methiki andũ marethamba moko andũ matiatinda makĩhũmbũra na moko andũ maraikara hihi hĩndĩ ĩyo tũreragwo twĩkĩra mask twĩthamba moko ũũ nĩ ũndũ hihi mũndũ abatiĩ gwĩka no nĩ hihi ona nĩ agitĩra ũhoro wa kũgĩa na mũrimũ wa TB niĩ nĩguo ingĩra andũ I do think covid nĩ yatũthomithia especially ta nĩ ongereria mũndũ yoga moko ekonja ũkũria itarakĩrĩa no covid nĩ yatũbundithia he maũndũ ũngĩhota gwĩ protect na especially on ũngĩrora directive mĩrĩa Minister of Health yaugire outdoor ndaugire atĩ nyũmba mũgĩcemania indoor mũtigekĩre mask but niĩ kahinda kaingĩ gwĩkĩra mask nĩ responsibility tondũ TB nĩ mũrimũ ũmwe tu tũrona wa kũgwatania through kũhuhia na the problem ngĩrora bũrũri ũyũ witũ andũ arĩa mena immunity compromised ni andũ aingĩ few so if we don't watch no igua wauma case 6,000 wathi 72 and 40 iria ciũĩkaine nĩ grocery under reporting tondũ andũ aya matigĩthiaga thibitarĩ so ũngĩrega gwĩkĩra mask what we do to system gwĩka atĩa na mũrimũ ũyũ ũnyitaga kaingĩ andũ ciana na andũ agima actually TB ũĩkaine disease of children and elderly kuga nĩ andũ tondũ andũ acio immunity yao ndĩrĩ ranyita wega na what we do niyo kĩrĩingĩra andũ aitũ as long as nĩ ũramenya ũrathi handũ harĩ andũ ĩkĩra mask reke tũtige gũtua mask ici nĩ extinct nĩ ũrĩa homa iragũire nĩ ũrĩa asthma iragũire who tells you itigũcoka tarũ kanitha-inĩ rĩ mabengi rĩ ndũnyũ yes nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra mask nĩ ũbatiĩ I think it's a personal responsibility nĩ ũbatiĩ tondũ tũtũronia Martha Karua ira yes na mask yumĩte haega nginya matũ it is ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ one thing covid irarĩ personal government na system ĩta the level kũmonia maũndũ no mathũke TB ĩno ũraigua the problem with it nĩ atĩ no ũmĩgĩe kana mũndũ no akorwo nayo no ũkorwo ndũkũmenya no gũtwara TB ĩno mũciĩ tarĩ mũndũ wothe njamba ya wĩra kũngĩkorwo nĩ kũrarĩ na mũndũ diagnosetwo na TB na nĩ megũkwĩra family ĩyo yothe nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcekwo TB
todo mundu ucio aba kugwatia andu ao angigathie kugwatia andu na kuu barabara imagine damage iria imagine nyamu ino ri kugithia goko na mundu ina sukari kuu ri kana gakenge todo immunity yako ndirira ingira ri ta imagine uria murimo ucio go spread kuu ningi mera andu mekire mask tugithi dance hall to riu miugithi ni mecoku na gikuyo na gucia ritwa ria uria keri ni mugithi ukona andu mahuririe ruku mundu aferereketio rio no nganie TV hau kuu kwanja ni kuo muno na ni kuo muno tondu imagine twamba tuuga ni dance hall so dance hall ni indo ni kundu nyumba thini number 2 ni ta ciana andu aria riu matiri control ya self ati uikare haha tukwanjia haha no urikora tukihehanirira to kwina inegene na tutiraigua number 3 andu amanyua njohi regularly ri matiri immunity koguo yari no marenja ku maratent mamitwe active so ku ni ku wanikio wonye ministry kirathi ici matumira na rĩngĩ itinathabio wega na kũrĩa thĩinĩ na thigara ici kũu kona mũndũ kũhoya na thigara absolutely kata gũtindira kaya ni no ni droplets yes ni kĩndũ kĩrauma mata-inĩ so no kuma distance mamwe nĩ mageni ndio mtu kwa shio aiko mauti watu basi ni watu very traditional ndio dara kwa todo riri lakini kwa taru nogora tuna campaign yes tutaugire tuna njega hidino tuliogana tukaigeria kinya siasa ugura tauta campaign rirathi na mbere ri ndirona mutongoria umwe akiuga nieta presidential candidate X uhoro wa TB to muthi gwicien magiuma na press conference kwenda kuonia bururi uyu aterere ni nda hari uhoro wigi ministry ni ngamahe mbeca ni ngeka ugu tutwanero mbeca cia global fund maita maingi ituraga iriago akwa kwina andu mathiuruka na gana check ndathia New York ko yathia ngako igikinya Kenya eguko amietereire niguo akaria nginya mbia cia andu mena HIV policy citu ifati kuhana ate riu ngirwa kuria waturaga US well kengutwara na njirenge tariu korwo ni hindi kwena campaign iria a US ri ni rego ri TB ri ni great debate actually mafuri maige the kiria issue iria ikuo niwe dictator kana niwe tumaga gukorwo debate niwe cavite taga debate ikorwa kwa good example 2011 ni kwari na September 11 you know area ya Bush ali president the only thing Bush yari elected on enya mwego it was you know ni September 11 na ugo ni kuwa terere kaigi ka the issue ithiaga through niki kira happen na ogithima bururi mau ni ukoragwo ke campaign itwikaga relevant from day to day issue okay so ni kiregia banyambe jere ando itwaterere tigaga gweterera thirikari egwikire undu tiga gweterera uri urarugama gwikire undu amba we wicokie thutha oko ni uguthie handu ri ndwikire mask ta micemania no ri no marigiririe ate ona ugutureriwo no ugakua mask yako ona kanitha ona kuria polisi cia kiama kana ki ona gwika atia ikira mask yaku ona matatu-ini we ikira mask tondu the mask did I mean way weak it I mean you care for yourself na aria wendete aria mukoragwo nao yes tareke njuke kuriwe irongo system itu ya ministry of gima mwere tuna kuma uhoro wigie Kenyatta National Hospital tuna moi rifaro ne jwe kwina oria mufangite uhoro wigie mathibitari gwenda kuma dispensary no thondekwo TB kana TB abagira kunyitirwo ku iroro hii kuna andu marauga atiri ifati kwa rifaro ni thibitari riu ta Kenyatta kana guku Kenyatta University kana kuria mwena wa Thaya kana moi rifaro kana ni thibitari ciothe cia thirikari dawa na urigiti wa TB na mirimu iria related na mahuri nirathondekwo thegi ndo akiuria kiu na it's very important tondu angale ni ria gatondra igwa kiuria kiu neke njuge uria ministry of gima mwere fagite uhoro wa kurigita arwaru wa Kenya murimu wa TB gutire level tangithondekerwo kuma dispensary icio twacitaka level 2 nginya Kenyatta na KU icio citagwo level 6 icio nire cia iguru pio gutire kundu ta
diagnose mulimo wa TB na utire kundu tangithondekerwo as long as kwena ndagitari kou na kwena system taru ne akorwo coordinator wa TB na niyo mateithagia andu aya andole me thibitarĩ nini kurigita andu arĩa makorwo mena mũrimũ wa TB kĩo ti kuga atĩ TB ndĩngĩdiagnoswo ana gwĩkwo treatment at all our levels na nĩguo mũingĩ ũmenye ũguo nĩguo matikae gwĩtigĩra gũthiĩ thibitarĩ ana makauga atĩ no nginya athiĩ thibitarĩ ya district na ya sub county ana ya county gũtirĩ kũndũ TB tangĩthondekerwo na he ũndũ twathomire mũrimũ ũyũ wa resistant TB ũkĩambia rĩ wambirie gũkũ Kenyatta around 2006 niguo twambirie guthondeka mũrimũ wa resistant TB na andũ arĩa aingĩ tuonaga marĩ andũ refugees akuma one of our neighboring countries nĩo mokaga Kenya na nĩo kaingĩ twakoraga mena mũrimũ wa resistant TB na nĩho twambĩrĩirie aingĩ matiarĩ a Kenya no rĩu magĩoka tũkĩambia kũgwatania na rĩu nginya mũrimũ ũgĩkorwo wĩ Kenya no rĩu tuonire atĩ hĩndĩ ĩyo atĩ gũkorwo atĩ mũndũ no nginya aume kũrĩa arĩ ũke Kenyatta rĩ warĩ ũhoro mũnene mũno tondu wekira ti thibitarĩ imwe no yo ngĩruta wĩra ũyũ ũmwe rĩ na nĩ mũrimũ andũ maragwatanĩra nĩ ũndũ wa kũhuhia na rĩera-inĩ rĩ it becomes very difficult na kuma twathomire kuga atĩ ĩkĩrĩtwo decentralization atĩ maũndũ mothe to nginya mekagwo thibitarĩ imwe Kenyatta to ũhoro wa dialysis Kenyatta andũ matũra mathiaga dialysis Kenyatta ũgabanga thabarĩ icio nĩ mbeca ũgũthiĩ kũrara kũrĩrĩa maũndũ ta macio na icio nĩ mbeca na nĩ mbeca nyingĩ rĩu ũgakora ole maũndũ ma county iria ciokire devolution ĩgĩũka ũgakora thibitarĩ ici nini nini nĩ irahota gwĩka maũndũ marĩa andũ mokaga o Nairobi nĩ imagine umĩte Turukana ana kwenda gwĩtwo Moyale ana Mandera atĩ no nginya ũke Nairobi so TB tũgerete gũkorwo na kĩndũ kĩgwĩtagwo decentralization atĩ gũtirĩ thibitarĩ ũtangĩthondekerwo na ũrĩa twĩkaga atĩ mũndũ amenyekana TB gũgerete notification mũndũ no nginya eko kĩndũ gĩtagwo notification nĩguo ndagĩtarĩ ya TB me counties na sub counties mahota kũmuoerera kuma hau aumagwo thutha no nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa mũdiagnose harĩa arathondekerwo na agabuatĩrĩrwo nĩ arĩa twĩtaga TB coordinators ndagĩtarĩ ya TB ndagĩtarĩ ya TB makoragwo at sub county and county levels no mũrwaru ũkorwo na TB nĩ akorwo na mũndũ ũramu support o rĩrĩa aranyua treatment okorwo nĩ tawe no okorwo nĩ mũtumia waku ana your friend ana one of your children it can be anybody mundu wĩtĩkĩtie atĩ mundu nĩ muthuri nĩ ũnyuire dawa nĩ nyuire tondũ wa kũnyua dawa harĩ ũgwati ũgũka TB njugĩrĩte wa resistant TB iyo tondu mathĩna maingĩ tũtenda ku make sure atĩ mundu ũyũ twamia dawa ici ndagũfail ndakwa kũrĩkia dawa ici wa isolation nĩ gũkinyĩra hau ndagĩka ĩmwe ũrĩa twĩkaga andũ aya mena resistant TB to make sure atĩ nĩ he mũndũ ũra make sure nĩ aranyua dawa na mũndũ ũcio akoragwo ndagĩtarĩ either a nurse a clinical officer ana ndagĩtarĩ ku make sure atĩ mũndũ ũyũ ndagũfail dawa tondũ ũrĩa tuonete atĩ kuma 2013 kuma kĩjugwa 1960 kwĩ dawa nyingĩ mũno ithondeketwo no ngĩrora kuma kũrigita mũrimũ wa TB tũhũthagĩra dawa icio kuma o iria twambire nacio 1960 1970s 1980s no mbũrũgũtũ no gũtikũra kinya gũtheca cindano cindano nĩ yaũkire na tũkĩmĩeheria no ngĩrora dawa iria njerũ ciũkĩte in the market ya gũthondeka mũrimũ wa TB we have only 3 new drugs kuma 2013 o dawa ithatũ ũngĩrora mĩrimũ ĩno ĩngĩ o mwaka kwĩna dawa igĩrĩ ithatũ nĩkĩ nĩ ndĩtondona theme nĩ invest nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ invest tondũ gũthondeka dawa nĩ kũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno no nginya gwĩkwo ĩtagwo research nĩyo tueria no nginya mwĩke research nyingĩ mũno mũkoya mũkageria no na ĩgĩkamenyeka nĩguo nginya ũkorwo license nĩ kuoya kahinda karaihu mũno ũcio nĩguo thĩna mũno tũkorete naguo TB nĩkĩo twendaga ku make sure atĩ mũndũ ũyũ wĩna TB nĩ akũrĩkia treatment atakwaga kũgĩa kĩndũ gĩtagwo resistant TB tondũ no hakinya handũ rĩ tũkwĩrorere tondũ rĩu tũgũkũhe kĩwe na hau no mention ũhoro wa cindano nĩtwahũthagĩra cindano mũno before 2017 nĩtwahũthagĩra cindano na andũ mathecagwo cindano mĩeri 8 o mũthenya mũkuha o mũthenya mũkuha mĩeri 8 ndika no keria igĩrĩ we cindano o mũthenya cindano magana 8 mũndũ atheca gũkũ era thutha ũgathecwo gũkũ kũngĩ ũgathecwo gũkũ tũgacokera icio nĩ 240 rĩu
Riu tukiona cindano ici nä rä atugia tondå thä na å mwe rä cindano ä guo tenda iguä tarä cindano 600 kana andå mahenekia 8 months so 8 months rä 8 months na every month it's a lot 30 times 240 times 8 is 240 yes icio nä cindano 240 na hea makinyaga handå makogehe kenyambe huruke anakora na ora rä ucio nä thä na å ngä rä u 2017 tukiona andå acio o må thenya nä aheo tigiti nä maheaga tigiti nä gå kinyä ra hau na nä agå kwä ra nä maheaga support kanini ga gå ka thibitarä rä u tondå no nginya moke nä tåmaheaga support ä yo ya gå ka twakinya thä na wa cindano warä andå nä moraga matå wathecwo cindano icio nä citåmaga andå makora matå må no nä kagä complications cia higo andå makagä kidney failure å gä kora monitoring yaku må tä ndä rathiä å rä a yagä rä ire na andå aingä nä morire matå nä njuge å guo tukiona cindano icio no nginya ciäke atä ciĩkio wona imagine mwana wakwa mä aka ä rä å kä rora atä no nginya gakengä ka mwaka na nuthu atä o må kuho no akinya handå å gä aca na nä gå tuonaga hakinyihio nginya mä ena no nä tuonaga andå no marora matå na andå matirathiä å rä a tå renda rä u nä twarehire thirikari yaumire nä kå gå ra ndawa ici ciätagwo the new drugs ndawa ici njerå no icio nä cia kå meria rä u tå kä eheria må kuha in officially 2020 kuma 2020 gũtirĩ tiga arĩa marĩ na må kuha hĩndĩ ĩyo mũrwaru wothe wamenyekire na mũrimũ wa resistant TB kuma mwaka wa 1st January 2020 othe maheagwo ndawa cia gwĩka atĩa cia kũmeria which were much better tondũ nĩ cia andũ aingĩ nĩ marespondaga wega nĩ marahota gũcimeria matirĩ na thĩna wa gũthecwo cindano na andũ aingĩ matiakuonire nginya andũ arĩa makuaga rĩ nĩ macokire macokire and there were less much complications agũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mũrimũ wa resistant TB nĩ ũkoragwo ũkĩrehera mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ ũcio mathĩna maingĩ and financial taguo gũtuĩka atĩ no nginya ũrĩumaga gwaku mũciĩ ũgathiĩ thibitarĩ nĩguo ũke ũheo ndawa angĩkuonaga rĩ kora maanisha we ndũngĩrĩha studio thaa ici na ndũkaheane ngerekano nani ongorwo ũrutaga wĩra wa matatũ ndũkũhota gũthiĩ wĩra ũcio ongorwo ũrutaga wĩra wa casual laborers matikũhota gũthiĩ o mũthenya nĩ kũmaanisha andũ aingĩ nĩ makũrũ thabarĩ gũcoka kũnoga gwetana nĩ gũbutwo wĩra andũ aingĩ nĩ mabutirwo wĩra tondũ korwo mũthenya no nginya ũrĩthiaga thibitarĩ rĩ na niĩ ndĩrexpect haha we wĩ bundi wakwa rĩ nĩ nyũmba ũraka rĩ na ũtũraga thibitarĩ rĩ no na nĩ kaha kũrehe maũndũ matarĩ mega rĩu nĩkĩo tũmacupportaga andũ othe makorwo na resistant TB thirikari nĩ moyagĩra kĩndũ gĩtagwo NHIF nĩ tũmarĩhagĩra marĩ othe NHIF na hega stipend kanini tũkamaheaga nĩguo makahota gwĩkaga atĩa mũkaga thibitarĩ mũmaheaga kĩ hau gweta hau tũmaheaga 6,000 every month hau nĩ kwĩbanga agĩbanga nĩguo akĩona kĩndũ angĩrĩa na akĩona bĩa ya gũka na ĩkorwo ndũngĩhota gũka naci ũrĩa wĩ thibitarĩ nĩ ũkaga gũkuona rĩ nake naci agakĩheo kabĩa extra tondũ nĩ kũmaanisha aingĩra no nginya agĩka gũkuona nĩguo akũhe ndawa ici umerie na andike ibuku-inĩ atĩ nĩ wakĩheo ndawa icio no ũrĩa ũrakĩenderea yes atĩrĩrĩ an agweta tũhe comparison ya hĩndĩ ĩno we nĩ wathecaga andũ cindano yes ũgatheca mũndũ mekuha 200 mabo ũtwĩre treatment hĩndĩ ĩyo mũkĩmenya bara ya cindano na ya rĩu na kana ciringi ici 6,000 rĩ nĩ mekĩraga muoyo wa kuga kakwarithia ngathondeko no njuge hĩndĩ ĩrĩa twakoretwo tũgĩtheca andũ gwakoragwo na a lot of defaulters andũ mararega kũnyua ndawa tondũ especially athuri wera mũthuri nĩ ũkũmũtheca cindano o mũthenya mĩeri 8 aingĩ mathecagwo mĩeri ya mbere 2 kana 3 ũkona nĩ anjia kũrega gũka thibitarĩ tũkanjia kũmwetha kũu matũũra-inĩ no rĩu kuma hĩndĩ twambirie ndawa kuma 1st January 2020 makoretwo makĩheo ndawa cia kũmeria na adherence ũrĩa mararũmĩrĩra ndawa nĩ ũkoretwo ũkĩ-improve mũno tũtionete default tũtionete andũ makĩrega ndawa ũrĩa maregaga hĩndĩ ĩrĩa twathecanaga cindano na ningĩ ona side effect icio ndagĩtarĩ agweta nĩ ciatũmaga andũ aingĩ athecwo mĩeri 3 akanjia gũcomplain anjia kũigua thĩna wa matũ
na tondu ni makao makemit nitukorwo na support group cia arwaru a MDR mashare maiguo the mena thina wa matukari realize group yothe ni auga ndikunywa dawa ikora yothe koguo ni twakoretwo na mathina maingi no kuma hinda twambirie dawa cia the 3 new molecules ni tuonete a lot of improvement andu ni maranywa dawa ni mararumira na tukona ona ningi ni marahona. The only challenge ni gukorwo ati dawa eno ya kuimeria enyuagwo meri 18 no ire ya gutheca ni yakinyite handu ginya thirikari ko mari thecagwo meri 9 peke yake koguo meri 18 ni ikoragwo ari challenging tondu mundu ni kuga meri 18 ndangihota kuruta wira tondu arikaga thibitari o muthenya kumeria kaigera guo o muthenya igiragwo dawa o muthenya cia MDR ndungihe mundu athia kamererie muci ukamusupervise kimeria agoka kameria ndi hau ngionaga agathie kuria arathie ni nyingi ni dawa kuma ta muthenya mundu anywa dawa cigana ni dawa kuma 12 kunywa imeria rimwe kumeria hau mukionanaga no kungikorwo guikiria coke tumeraga mundu oketa 1 hour nigetha tugakuhe dawa cia 12 ukameria kahora hena o mahotaga kumeria ciothe hamwe na gathie no mundu utangihota kumeria ciothe hamwe ni tumuheaga 1 hour nigetha akorwo kumeria onako ni 2 agetera ndeka 15 ingi 2 uguo nigetha ndakatahike tondu hena mundu ngi ningi ukikuya meria ciothe atahike ndina mutheithia dawa ikoragwo cie ndungu ti okay ni ndungu kezuge ndata dawa 18 12 ti ndungu hena cio nini hena cio ndungu no tondu ni tuku explainire importance ya dawa eno ri arwaru ingi ni metikagira kumeria tondu ni ona ndaga kumeria ni ngukua ko kaba meyo no ko ni ndungu kaba ngieturanga no tumwitikagiria gutunangia getha agakihota kumeria kuna andu matata kumeria dawa ngima imeragio nake kama no meria na gachai kana karia to encourage arwaru ingi gukana gacuru tondu ameria na mai dawa ya ikinyaga nda ikanjia gucina koguo ni twendaga goka thibitari wambite ukaria arafu oka na gacuru kana kanyamu kangihota kunyitira dawa ria ida muthuri tani ngue thamos ukimenyaga bata waguo ni gumikua ukimenyaga ina bata ni ukukua gwara na kiuga kiu raidini tutitikagira andu ya TB ni tuhakikishaga makinya thibitari tumaheaga priority tondu the moment ikarite haria raini-ini bado no ara infect andu aria kuo tonda akinya thibitari o ndagitari ingirite ndagitari kwa ndagitari akonekana karikirio na gathie kuria arathie nigetha tu minimize time ire rakorwo akihuthira haria thibitari-ini okay yeah ndagitari njuo tuko tugicokera na twari horo igi UHC no horo igi taru kuria horo wa Obama care turaigire ginya kwina baba care hii ni atia maundu mamwe ta maya magire gukorwo makenya faro tondegwa tere preventative uria ungihota gwi prevent tari guega makeria handu ha curative wani gutoro no horo igi dawa ici ni ndu ino igwa kipa ni dawa 10 molecule te dawa molecule to na tondu maundu ma ndu maigwa kundu kungitiga thiini wa kimuri gutoro dawa ici nacio ni iriku kahihi TB ni profit nena muno kuri makambuni ma guthondeka dawa nikio mathondeka dawa megucitie covid ni raturutire murimu goka njanjo egoka nekoima twage na njanjo ya HIV twage na njanjo cia cancer hihi no biashara tukora twikate makambuni maria mendagia dawa ici mathondeka mbeca nyingi muno kuria India na thiini wa mabũrũri ma Africa maundu ma ndu maigwa kundu kungi tiga thiini wa tabari ya Kimuri twikirie tugicokeria kaida atari haraya mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingi kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiuke ugoce uthathaiye Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu
thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Ndingũmũhenia nginya rĩ, nararirikana ũrĩa tũkorire haha wabici-inĩ twĩ nawe. Pigia Aunty Njeri. Mwambie nataka kusimamia harusi yake. Niye tutigũthiĩ nawe. Wona wahoto Albi. Ni mwago ugathikĩrĩria thamiri yaku ũgecagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. Oe pesa karabasa. Ũkageria mũnyaka waku. Yũngĩrĩa fridge. Kaisi giuma ai. Ingĩrĩa kiritika. Amwe makehĩngĩca. Ndarega ngiri igĩrĩ, ndarĩa hang. Ore. Greta. Na arĩa angĩ makahotana. Yes, fridge. Wow, Jesus is Lord TV. Nĩ tabarĩra yageria mũnyaka. Mũnyaka waku ndũĩ harĩ ũrĩ. O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafanya njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Nilipoanza kukohoa, kuhisi maumivu kwa kifua, uchovu mwilini, joto jingi mwilini, kutokwa na jasho jingi usiku, kukosa hamu ya chakula na kupoteza uzito haraka. Nilipimwa hospitalini, kabainika nilikuwa na TB. Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari. Ugonjwa wa TB sio uchawi. Mtu yeyote yule anaweza kupatwa na ugonjwa huu, lakini ukimeza dawa vizuri, TB inatiba. Nilitibiwa TB, nikapona na niko sawa. TB inatiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Jitagwo Gacara wa Kamanga kana mbeũ njĩthĩ maranjĩta Uncle G. Niĩ njiarirwo Mathira, ngacoka ngagĩa mũciĩ Kieni. Ndĩrenda kũmũhoya gĩtĩ kĩa gavana mwaka wa 2022. Ndaoirwo nĩ kĩbangĩ ngĩtwarwo tũgathondeke Vision 2030 twĩna Dr. Wahome Gakuru ũrĩa warĩ gavana wanyu. Njũkĩte kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, kũmũthondekera iganda na gũthondeka ũrĩmi witũ ũgĩe na umithio. Andũ a Nyĩrĩ, Gakuru nĩ anjirie, reke Gacara arĩkie. Tuthure mũtongoria no ti mũteti. Wega, nijitagwo Shiro Ann, na rĩu no wamũkĩre rwĩmbo rũrũ rwa ngũmenye rũtuĩke ta skiza tune yaku. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku, hihinya *860*413#. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Tugicokeria Kevin acoka akangorera o tugitheka no turatheka tugigwikira otwiria kwa muhiano TB ni sexually transmitted.
TB basically kiria gukurigana ni tuge by virtue of andu acio ne magikuhaniriirie so ne marakisana magino makuhanitha proximity ole hubira yes that proximity ni gwikoria ni gutuma tona mundu murako moriri umwe ri akona TB ri chances are ni ukurwara TB andu muragikara hamwe ri akona TB ri ni ukurwara by that proximity yes no mundu no agie TB mundu ri ngerai nayo okay no ndaivo no dawa cia TB tiendagio pharmacy niguo ugire tiendagio ti dawa ngithie readily ukore ona citikoragwo kuo by the way ona aria mahota maybe ku accessaga dawa ici through a back door makaya kuma kuri nywe no ndegio ni gukorwo kende no nginyitwo nayo kiendia ni mahitia manene thirikari tondu uria ndagitari kugite dawa ici ni ikoretwo igituteithia almost 40 to 50 years koguo hindira dawa ni atuika misused develop resistance from original resistance no tukorwo na thina muingi muno wa guthondeka murimu wa TB no rio koretwo kiuraga andu aingi dawa ici koragwo mithemba tatwere ni mithemba iri kwino tondu itakiendio thiino niguo mundu angigathi akore ma ugutigwo kwagirire ni mithemba iri kwino mugire no etatu tondu mukimio na marito kegwambiririe dawa iria cikoragwo iria tuthondekaga iria gwitaga normal TB no ndikwera kumita normal TB dawa ici koragwo ari dawa mithemba ina he dawa itagwo rifampicin he dawa itagwo pyrazinamide kwa isoniazid na kwa ethambutol dawa ici koragwo ti dawa kaicio mundu amenyaga arwara no umenyire warwara by the way kana ukorwo ukiruta wira thibitari tondu ti dawa common ungikora ungicemania nao handu hothe koguo ici dawa ikoragwo combined into one zigatuika murwaru ni kuhota kunywa igire ithatu kana inya twauma hau twathie thiini wa resistant TB ni M kana X MDR tuhuthiraga dawa mithemba 5 different molecules mithemba 5 riu tiria ciuma ciano tiria koguo aha ni tuko tukihuthira the new molecules kwe nayo itagwo bedaquiline he nayo itagwo linezolid na kwe nayo itagwo cycloserine na on top of that ntuko tukiongerera levofloxacin ni antibiotic koragwo kituhuthirwo guthondeka nginya mathina ma sexually transmitted diseases kana other lung complications koguo ni dawa ikoragwo common muno even in the market levofloxacin no umione chemist-ini no iria ingi nayo itagwo clofazimine ni dawa ikoretwo ikihuthirwo ihinda iraihu ni wa mirimu ya leprosy no kuringana na research yekirwo nigetha tutuike ni gwaje kuhuthirwo kuma mwaka wa 2020 ikionania ina effect ni koragwo ihota kuraga bacteria ya TB kwa combination ya dawa icio ithano ni ikoragwo ikihota guthondeka murwaru wa MDR na ona murwaru uyu wina XDR tweheragia dawa iria ina thina yakorwo akihuthira the same no korwo bedaquiline yatuika ina resistant tukameheria tuka replace na dawa muthemba ungi Daktari ndaigua ati well itanoka kuri daktari ati mundu enayo tureta nomo arimenya kari ena TB kurigana na mathabu manyu ma statistics cianyu cia ministry of ma mwiri kira tukoretwo tukiona ati andu aingi aria tu mamenyeka mena murimu uyu wa tuberculosis yetureta susceptible kaingi mako mathiite mundu ambe kuhaya na ndaigua wega ria mbere mundu ambagia chemist nintona kandu magathi chemist ino ingi kanywa dawa thiku ithano thiku mugwanja nduraigua wega ugacoka ringi ugathiriga private na hau uguo ugathondekwo ukadmitwo uguo ni guthiaga na andu aingi uria tuonaga mena murimu wa TB ni mako mathiangite thibitari kahinda karaihu nginya hakuhi mwaka ugithondeka wona dawa ici ugatigithio ici ukamera icio kaigwa wega hanini uguo ni gutucokete kuona na undu ucio ni ukoretwo ugituthinia muno na nikio thirikari uria turenderea last week ni tura launch the guidelines itagwo public private mix ati kurehe andu aya mambagia guthii chemist he mathia miti ni dawa he mathia to clinic to tunini ati andu aya ri tondu ni makorwo magitigira thirikari ni kuhingira clinic ri tukiona kwenderea no horo cio ri ndurarehe maundu mega kuri ya Kenya eke tumarehe hakuhi atia ati thirikari no nginya rute wira na andu aya a chemist
andå aya a private niguo ti mundu oka hau neana hayari haundu ha gukwandikirwo antibiotics uria tumenyerete na kwandikirwo kiri ndagitari akorwo uria ndirakuona ni no korwo na murimu uyu thie thibitari uthimwo no korwo ni murimu wake wa TB tumarehe hakuhi handu ha kumaiga haraihu niguo makorwo ma contributor to the private sector andu aingi nikuo mambagia hakuhi andu anu thuria mambagia na TB mambagia guthi kwa private sector either to chemist ana to private uria tukorwo kuria matura-ini icagi-iri na kuria estate-ini tu turageri kumarehe hakuhi no mutirarehe mitini dawa mitini no utiri undu turegete nginya kuria ganga tondu kuria andu mathia kuria ganga tondu he andu marimagirwo ni TB ukamba kwirwo one arogirwo muganga murenda mwikete kamarehe tondu he mundu ukona thirite ni TB no ndagitari ugire atiriri TB ithia ciega ciothe cia mwiri utagikorwo kwasa wena TB ya mahuri tondu nduri na hayari mwiro kwamba guthii tari wena TB ta ihindi wamba guthii gogo ne tari mahindi maya ma mugongo wakora mundu ucio kiro ni irathii thi arathigina muno agathii chemist agithii guku akihurwo mbica guthire kindu kironeka andu aya maundu ikaro guo mundu one arogirwo maguthii ku maguthii itha mitiri dawa age maguthii kuria hunjia age mathii kwe shake akaigatwo ngoma akaigatwo ngoma riu andu aya ni kudipendaga na uria andu maikaraga tari kundu ndarutite wira kundu gwitagwo Dadaab andu acio ni metekete mundu aremererwo ni atwaragwo gwe shake riu no nginya mukorwo wi ndagitari munene wa health kuruta kuguo no nginya mwikaraga ukiaragira andu ta shake ukamera ungiona mwana mundu wina thina toyo no toyo uri twire muhoere ni mahoya ni mega no mureke atia mutirike mwana witu ndagitari ndathikiriria ri ndaigua kiugo kia twaragia horo wa misdiagnosis gukate kwa tukate mundu uri ngiona ni oka kuri we kana thi kuri pharmacist ucio kana of course muganga nake icio ni mbogo irakiaria misdiagnosis kuri ukate ati mundu wena TB no ndauga ni pneumonia agatura ati anyuite dawa nguni yangi one ni kiuria kiega na I think rimwe na ti misdiagnosis tondu ringi mundu no TB no kimiage hindi ya mbere ya giuka ringi gakorwo ni missed diagnosis tondu kiria kira happen ri one TB ti ate mundu kwajia gwithwa kana ki uge mutuga na mundu uria githwa uge uri na TB ni murimu torio ngo wa mahuri actually ungiona mundu urakorora kindu kiria kia mbere wa ba gwiciria one homa na ugagiciria horo wa ringi pneumonia ugagiciria horo wa asthma ugagiciria ringi horo wa cancer indo ta TB ri just by virtually wona mundu areciria the rest na kiria twagiririo ni gwika wa ni murwaru agiuka he ciuria specific cia TB mundu wothe urona murwaru urakorora kiuria kia mbere ni urio kana ni arathigina utuko ni aruzete weight ni arakorora thakame ena fever ciuria icio ngiuka icio ni icio cikwiraga is the tail sign ya gukwira ati mundu ahota gukorwo na TB no mundu angiuka kwirira njia gukorora ira na ndire na fever no runny nose na congestion ringi ni ugwika atia no mundu uyu kaingi wona mundu urakorora ni aheagwo follow up clinic agakirwo kinywe dawa ici na tugikuone after week imwe kana igiri agicoka korwo no arakorora ri no agirirwo ni gwika undu umwe different na different no giceke thakame which in TB most likely do kuona kindu na no giceke gikorora na no giceke chest x-ray tondu chest x-ray TB unique findings wona tu cavitation kithurine na kaigi ajagia guku iguru to niho ni mahoro ciendete iria ari ithiaga TB ajagia yaingire thiaga hari nyamu iria tutaga alveoli ni o hari stock exchange ya riera na tondu hau ni ringiri hau niho ekwenda guthie na yathie hau ungihura chest x-ray ni ukona cavitations icio so you know wona murwaru okare kana wewe murwaru ri wathi kwirita itia kuhitha ndagitari mwire ndi ngororete mieri 5 mwire ni ndithiete thabari mwire indo ici nyingi tondu jabara gukorora differential diagnosis kana maundu maria mangi cause gukorora ni maingi no ngoro mundu ni TB no ko ni cancer no ko ni homa no ko ni asthma no ko ni bronchitis no ko ringi ni pneumonitis to ringi ni arathiete kundu kwina riera aragia na reactive clear muhuru akona na reaction ono ko ringi ni irio iracoka na iguru ino twitaga reflux so indo ici ciothe no nginya no nginya mundu ucio achano arorwo ni kikirathie na mbere
no uguruki kana insanity ni gwika kaundu kamwe wetereire different. Murwaru angikorwo we uranyua ndawa ukaheo antibiotics igiri ukaheo ithatu serious riri na nduraigua wega ri, then yagirwo gukogicirio gakihona ri. Mwana angikorwo to TB ni tugire ni koraga ciana ri, akorwo ni athondeketwo maita meri matatu ri na ndaraigua wega ri agakihona ri. You should seek the next opinion ukirora ni kingi tondu murwaru uroka maita meri ni gukorwa ni ngero nuko akirorwo x-ray nigero nuko akirorwo ringi thakame na kiroro gikorora na indo ici ciothe ungithi gwa thirikari ni bure gucekerwo gene expert ni bure. The government has done all this ikamitua bure, but yet ndonaga andu aya makienda guthie na matienda even guceko aingi ria ndano no mwiraga gikorora kiu kamwandikira akora ni ta gikorora kindu pani arakorora na kindu kingi kirari andu aitu ni kindu gitagwo fragmented care. Fragmented care ni oka ona ndagitari uria maita meri agathie kwa akona ndarandeithia agathi kuri uria ungi no tondu ndarenda uria ungi amuthure ri ndekumwira uria ungi ni aramuhete ndawa aikaranga hau akauga hau ti hega. By doing that mundu uyu na hari arathi na kuri arauma na kiri murimu no guthii urathi na mbere na mundu anarwara TB jaba mahuri mau maticokaga ate aturaga na mahuri matikaho transplant ni mega ono mageto gwikotita guku ino mahuri ona ndugecirie to ucio ni indo iria tugaga ndiagiriwo ni gukorwo gicirio. Actually mundu anarwara TB ni agiaga reactive pneumonia interstitial disease ire ragikoswo ni kuria nyama ici ciariro to TB ni kuria iriaga aturate agia pneumonia. TB ingiingira spine iriaga ihindi rigamumuthuka rigathuka ingiingira mahuri ya mahuri maticoka matuka fibrotic ukarwa ihuri riu ukona ni tari athirire nyama atrere ate TB ni nyitaga kwa thuri gutiri handu itanyitaga ni nyitaga kwa thuri na iruo muno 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 na ingikamenyeka ni TB kwa thuri. TB igeragira indo igiri ithatu. TB ambaga yaingire thiaga mahuri-ini ikaingira circulation tukio ni igiri ni hari circulation ya thakame na ni iria ya lymphatic system. Lymphatic system ni ta jeshi iria thiururuka ta borithi iria ukoraga highway igithiururuka itiri na maundu maingi no kurora thu. The same thing TB kiria lymphatic fluid iyo mwiri ireka. So tondu gwa thuri ni gukiri na indo icio igiri ri ndigugithio igiri o hau na ingira hau iyo test izi ngikamenyeka ikoragwo iritwo na no lose function iria igiri tu ya sperm na ya guki produce testosterone ni kuruse. So murimu uyu though thirikari ni irutete wira na andu mathaka naguo TB ti murimu wa guthako na mundu uranyua ndawa kana wadago na ico ti kuroraga agirwo ni acoke tondu ani augire wiki igiri ithatu mundu cenjia ndawa ri ti contagious riu no anjie guikara uturo wake ki no riu mahitia andu itu mundu aigua ni mieri 9 kana mieri 6 ri musaikire mundu cio ndeciragia gwika uria muthuri tirungu ta twire riu tiga TB yo tondu twiciragia TB no mahurire ni TB ingeire ku murona uguo ndagitari auga ndagitari Njenga ni ati TB gutire handu itahutagia na ndariria mundu agiaga cia TB idipendaga TB yahutia tombo ukiga na symptoms teria dalili cia meningitis ti mundu ndarathie wega mecire makimatirathie wega no korwo ina koma no twara ICU ana kumagara na maundu ta macio. TB ngithi ihutie hindi ni kire TB kaga ni kuria TB ni kuria riaga na ni kuonaga andu mathia makahinja magathira. TB ngihutie hindi ni ri korwo very weak rekota no na muthugwiti mumuthekaga it's very brittle kuneka ni raithi muno. TB ngithi tanda muda bagi kuibata ananda ekanyitana mahuri mara makanyitana ukona ndurahota kuria ana kioro ndurahota guthie wega ingihutia njira ya mathugumo ni ukugea na thina wa guthie mathugumo kuri ku depend na kuria guthie na ni thia nginya ngothi-ini ukona andu makagia ironda itarahona ana ngothi igacenjia utwarago hakagwo ndawa ugeretie nginya cia kienyeji wageririe ukirema no gutire mundu reciria uhoro wa TB kijuge na TB no ni thia nginya ngai-ini tu wakora nginya mundu aibite guku thutha
nä thia nginya ngaä na ngaä koragwo part of the lymphatic system å rä a ndagätarä kuga njeci icio ciåråraga igäetha trouble makers na Al-Shabaab ä rä a ä gä korwo ä mwä rä-inä wa kwenda kå rehe thä na rä u nä kå dipendaga na kå rä a må rimå å yå wa TB å gå thiä no he å ndå ngwendaga kå gweta atä TB nä hå tagia ciana na TB ya ciana ke njuge thä na å rä a å koragwo na TB ya ciana kaingä ndä menyekaga wonaga mwana atåraga hau ũguo ma nä ahinyĩkire atåraga thibitarĩ ũngĩona mũtumia ũcio ndawa iria abangĩte harĩ ũguo harĩa rĩkwana harĩa aigaga ndawa rĩcikorwo ciihũire ho gũtirĩ antibiotic atarĩ ahũthĩra ciihũire hau paracetamol kĩ ciothe no mwana ndarenderea wega kĩoro itithiaga wega mwana no ko ndarahaya na nĩ arahaya no mwana ũcio ndarathiĩ wega no ũndũ ũrĩa mbere tuonaga nĩ atĩ na kaingĩ nĩ nyonaga andũ magĩtwara ciana kliniki na matithiaga na gabuku karĩa ga mother and child booklet gabuku karĩa mũndũ aheagwo kliniki tondũ nĩko kendereithia mwana nginya kinya mĩaka 5 rĩ nĩ tũthimaga mwana o rĩrĩa ũka thibitarĩ nĩ tũthimaga kiro na one of the first indications kĩndũ kĩrĩa tuonaga dalili ya mbere kwanza mwana wĩna TB nĩ mwana ndarongerera kiro tondũ ciana they don't get weight loss titandũ agima no kĩronaga ciana rĩ mwana ndarongerera kiro ũrĩa habataire na nginya ũngĩrora gabuku karĩa ka mother and child booklet nĩ gakoragwo na graph na nĩ honagia harĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ ũkona mwana ũyũ ndarenderera ũrĩa habataire mwana ũyũ nĩ ambũĩkie ndathakaga na ciana ũrĩa athakaga hau gabere-inĩ ciana ikahoma kakahumĩrĩre kakahuana mwana ũcio kĩmũrona ti mũthaka ona yo wakuona twarĩ nĩ TB ona twarĩ ndagĩtarĩ nĩ ona mwana ũyũ ndarĩ sawa na kaingĩ tũticiragia ũhoro wa TB na ndio no karahaya amwe nĩ mahayaga no kaingĩ marĩ no koragia ndarahaya no mwana ũcio ndarĩ sawa tondũ TB nĩguo haye rĩ no nginya ambe kore hutĩtie mahũri na ciana ũrĩa tuonaga ciana nyingĩ rĩ itigĩaga TB ya mahũri ithiaga nja wa mahũri kĩrĩa twĩtaga extrapulmonary TB kaingĩ thiaga mahũri-inĩ andũ agima ta ithuĩ na ciana iria over 10 years and above TB ithiaga mahũri no ciana nini makĩria mũguo especially ciana nini piu from less than 5 years TB ithiaga mahũri-inĩ ithiaga ngaĩ-inĩ system ya gwetaga lymphatic system ugakora mwana ũyũ kĩrĩa nĩ ngaĩ cimbaga na ciimba mahũri-inĩ rĩ mwana ndakũhaya na hota gũkorwo ndarahaya no mwana ũcio ti mwega ana ngaĩ ici cingĩimba ihinye mũmero ũrĩa wa rĩera rĩ ũkona mwana ũcio nĩ arahuiz na ingĩ nĩ mathondekaga nginya asthma ũkona mwana ũcio nĩ arakorwo ena kakui karĩa getagwo ka asthma no mwana ũcio nĩ ngaĩ cimbĩte kahihinya mũmero ũrĩa wa ĩrĩa ĩtagwo trachea rĩu ũkona ciana diagnosis ya ciana nĩ korwo ĩna thĩna number 2 3 ati ona ũngĩoya kũgĩa sample ana gĩkorora kwĩ mwana nĩ thĩna tondũ mwana ndũngĩmwĩra maita ndũngĩmwĩra hae ndehera gĩkorora thime ũcio nĩguo thĩna ũngĩ ati no nginya twĩke procedures cia kũgeria kũruta gĩkorora na ũgakora rĩngĩ he ndagĩtarĩ makoragwo na challenges mandagĩtarĩ maingĩ maitũ nĩ ũkuona matirahota gwĩka procedures icio cia kĩndũ gĩtagwo induced sputum nĩguo he nyamũ tũkũhuhagĩrĩria nĩguo gĩkorora kiume mahũri-inĩ ũkahaya nĩguo nyamũ ĩkamĩtagwo induced sputum nĩ kũruta sputum yume mahũri-inĩ ana rĩmwe nĩ tũingagĩria nginya mũbira ũgathiĩ nginya nda tondũ wakoma mũndũ ũtukũ kawaida nĩ gĩkorora kĩrĩa mũndũ arutaga kawaida which is normal nĩ kũmera tũmeragia rĩu mwana okĩra kĩroko ũkaingĩria mũbira nginya nda ũkagucia you aspirate nĩ ũkagoneti usually you don't have to it's a very quick procedure you have to nĩ kũnyitagĩrĩrwo tondũ ti procedure ya ndagĩka nyingĩ to nginya ugathiĩ ũkaruta mucus ugathiĩ ũkaruta mucus ciameretie ũgatwara rabu ũgathima no kĩrĩa tuonaga atĩ ciana rĩ itibataraga germs nyingĩ cia TB nĩguo mwana arware mwana no arware nĩ germs nini tita ithuĩ andũ agima rĩu ũgakora mwana ũyũ nginya ũngĩthiĩ hau ũkĩruta gĩkorora kĩu gĩake rĩ germs iria ciho nĩ nini mũno kĩoguo nĩ raithi mũno gũkorwo wĩna lab test ĩrakwĩra gũtirĩ TB tuona atĩ gĩkorora gĩkĩ twathima rĩ gĩkĩ tũreheire rĩ na kĩ tũthimire rĩ gũtirĩ kĩndũ tuona no ti kuga mwana ũcio ndarĩ na kĩ na TB no nĩ thĩna mũnene mũno tũkorwo tũkĩona atĩ tondũ TB test nĩ rarĩ negative mũndũ ũyũ ndarĩ na kĩ ndarĩ na TB which is not the situation tondũ harĩ andũ 10 Kenya andũ ana gũtikoragwo na a positive lab test nĩ ũgĩ wa ndagĩtarĩ na mbica iria ũrahũrire na maũndũ marĩa mangĩ ũgũthima no korwo nginya lab test ĩragwĩkĩra nĩ negative no mũndũ ũyũ ena kĩ he kaũndũ kũgweterera itanoka kũrĩ an kũrĩa Dadaab nĩ kũrata TB mĩrimũ ya polio yũkĩte nĩ tondũ wa border citũ gũkorwo itaragiria
andå acio ragweta refugees wakora tä må ndå no me kå rä a kuma na atonya bå rå ri wa Kenya na rä ngä matiahetwo njanjo magä kå ra niguo ekenjuge ati one according to the mawatho marĩa makoragwo mathĩ andũ acio matingĩgirio gũka tondũ ti wendi wao gũkorwo atĩ tondũ Kenya nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩa mũno tondũ things work in Kenya ona andũ makenegenaga rĩ Kenyans I think we just complain at times ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa matakoragwo na health system njega nĩguo mũndũ onaga na njuge health system ya Kenya nĩkoragwo igũrũ nĩkuonaga tũhotaga gũkorwo tũgĩcanja andũ angĩ tũtirĩ na mĩrimũ ta ĩngĩ no andũ aya makoretwo makiuma kũrĩa rĩ tondũ mũrimũ mabũrũri ta macio matũraga bara hakuhĩ ma mĩaka hakuhĩ 30 rĩ ũgakora matikoragwo na health systems especially maũndũ maya ma kũrigĩrĩria mĩrimũ rĩu ũgakora it is inevitable at some point atĩ andũ aya no nginya marĩũka no ngĩthiĩ ta kuguo rĩ he maũndũ marĩa mekagwo andũ aya magĩũka rĩ ona moka matwarwo kũrĩa matwarwo camp ici matwaragwo rĩ nĩ ũkorwo na system cia ku identify mũndũ ndarĩ aheo canjo ndio akambĩrĩria kũheo canjo ndarĩ ekwo kĩna gĩtwĩke kĩna nĩ mũrwaru agagĩthondekwo na maũndũ macio nĩ UNHCR na thirikari na other partners nĩ makorwo makĩruta wĩra ũcio na marutaga wĩra mwega tondũ kũu ndanathiaga kaingĩ and I know they try their best. Thank you. Nĩ atwĩra nĩ cases ingĩ irĩkũ ironeka kũrĩa kwanyu tondũ korwo kũu no ta kũhanĩne na nyina kũrĩa kũngĩ tiga tu ĩno ya ihũri rĩ kwĩna TB ingĩ mũrona kenjuge 60% ndio tukorwo tukiona akoragwo arĩ TB ya ihũri no this 40% nĩko tukiona meningitis TB ĩkoragwo ĩthia ingĩra hakiri-inĩ gati cause TB meningitis let's say nĩtũkorwo case tungiuga nĩ ta 5% arafu TB ya mũgongo kana ya mahĩndĩ TB ya nda nĩtũkorwo tũgĩciona na TB ya lymph nodes ya gaĩ ya gaĩ na andũ aingĩ arĩa makoragwo na wĩimbe ũyũ especially ũkoragwo haha ngingo-inĩ mũndũ ũcio nĩ ikaraga na wĩimbe ũcio na mĩaka tondũ wĩimbe ũyũ ndũkoragwo ũgĩtura na ndũkoragwo na ũkĩrehera mũndũ thĩna ona ũmwe gũkora mũndũ aimbire akauga nĩ thĩna wakwa agaikaraga agĩciragia thĩna ũyũ tondũ ndũramũtua na ndũratũma aigue thĩna ona ũmwe mwĩrĩ agaikaraga naguo mũciĩ andũ aingĩ mokaga at this point mena lymph node kana nĩ arakorwo na thĩna wa kũhuhia koguo main there na but cimekaga this 40% of no ciothe ũiga kwĩna ndawa ciothe cithondekagwo ũndũ ũmwe tiga meningitis na ya mahĩndĩ ithondekagwo mwaka na ya mahĩndĩ ithondekagwo mwaka mũgima ici ingĩ ciothe ithondekagwo mĩeri 3 na mũndũ akorwo nĩ aigua wega twĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ TB imwe muonaga mũkona ũyũ mũtumia ndatwarire mwana njanjo njanjo yetagwo BCG ũgakora ndathecithĩrie njanjo ĩyo other cases ũrĩa ingiuga Kiambu it is ti ũndũ common nĩ rare gũkorwo mwana ndachanjirwo I think atumia aingĩ arĩa me thĩinĩ wa kaunti itũ Kiambu nĩ makoretwo magĩhakikisha ciana ciao nĩ ichanjĩtwo koguo tondũ nĩ twĩtagia ibuku rĩa hĩndĩ mwana atuĩka nĩ ena TB nĩ twĩraga mũtumia athiĩ arehe ibuku rĩa mother child booklet na ũgakora 95% of ciana nĩ ikoretwo cikĩheo BCG na njanjo iria ingĩ ciothe koguo ũngĩkora hĩndĩ mũndũ ũtahetwo njanjo most of the time akoragwo maumĩte different areas kuria gutakorwo na uko kwenye kuna a lot of nice health system no Kiambu I think let's say 99% andũ aitũ nĩ mahetwo metikĩte gũthecwo njanjo okay yeah atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũgĩcompare nĩ kũtwagĩrĩire mũno gwĩkĩra atĩ ndĩgakorwo tu no TB no na mĩrimũ mĩingĩ kũringana na ũhoro wĩgiĩ group fund rĩmwe ĩngĩ extend harĩ mĩrimũ ĩngĩ atĩa ĩtarĩ gũkĩra ta mũrimũ ta cancer ni mũrimũ wĩ goro mũno nĩ atĩ tũngĩkorwo atĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tũrarwara nĩ ĩratungatwo ta ũrĩa ndaigua TB ĩraramatwo nyambe kĩũria kĩega mũno ngĩcoka itanamba kĩũcokia kĩũria kĩu nyambe njuge ũndũ ũmwe njamba ya wĩra maitũ mũgũre na atumia ciothe ndĩmacokerie ngatho tondũ haha ndigwĩciria marika maya rĩ ithuothe nĩ twatwaragwo thibitarĩ njanjo-inĩ nĩ ndũraga nyonagio kandi he rika rĩũkĩte rĩretua nĩ ithomu mũno na nĩrĩo rĩrahĩtĩria tondũ I've seen cases ona ũngĩthiĩ kũndũ ta New York ũngĩthiĩ kũndũ ta California kũrĩa andũ maratuĩka nĩ anti vaccine ugakora nikio rakora nyamu ta ici cia cervical cancer ugakora nikio rakora nyamu ta ici cia covid itaragia na uptake
na mugwati uria wiho ni ati ciana ici gako itana protection na ciana ici kaja ko na mirimu ino. So ungirora ngioka hari kiuria giaku ri ungirora hari module ire ya kindu ta mother and child, kindu ta TB, kindu ta AIDS, the government has done all it can. Now actually the West Africa na mabũrũri maingĩ thirikari hotete uria Kenya has done that. Na kiria ingiuga mathina maria mange mekuo ri ni cukari na pressure. Na muno ukiariria Gikuyu then musuga TB ho yo ni sorted HIV ni sorted ukari cukari hypertension yes na gano ri nyita na cancer wona kiria ikaga nayo satsa funny topic uri wa igeria ri cukari na pressure indo icio igire ni irwaga immunity ya mundu so mirimu eno ege yothe ri ni kuingira cancer cells ni mwiri ni huraga even cancer cells todo o muthenya ni kuri cancer cells ironekana mwiri-ini wakwa na wa mundu uri ungi no immunity ho ri ni ri gutha cancer cells ici hota gwika a good example ni ta ino ya cervical cancer hari atumia na so na for some reason murimu wa cancer ni wongererekete bururi at a very high alarming rate na urakora ciana ithu tugikura gwiciria cancer na ndwaiguaga ona ndigwiciria nitugweciragia mirimu ta cancer ni athungu na andu acio angi. We are having so many of these cases. Nitwagirirwo ni gukorwo na good screening tondu cancer nyingi screening ciekuo. Nitwagirirwo ni gukorwo na good screening system okorwo nitukwenda healthcare igie cheap na nikio universal healthcare ikoragwo i hau. Ungirwa mabũrũri maya magite universal healthcare he indo igiri kavaga actually ithatu. The preventative na yago screen tondu hau niho mbeca isavagirwo angikorwo mundu ni ukuhota kumuthondeka atanauneka kuguru kana kumueducate atene kuguru athie thietari you save a lot. Iria ngikoragwo ni mirimu ino emergency mirimu iria yoka na mirimu ino ya lifestyle so icio nicio primary care maya mangiri actually ni system ikoragwo ni kuongerera na matikavaga percentage iria nene but right now agikorwo TB iria ciekuo ni waigua rire na ruga cost iria iho ri if we tutangiem back na prevention ni tugukorwo na thina omwe munene na mirimu ngirora ta cukari ni ongererekete na to Kenya it's all over the world tondu covid kiria reka ni ra provoke immunity na way yet tutai turamenya ni atia pressure ni ongererekete mirimu ya meciria ni ongererekete if mirimu eno enge ni ongerereka the way we are doing na mirimu eno toriwo na covid meingirie hau igiria covid hari mother and child na jajo turahe tondu mundu raciarira mwana mucie ku ni kwirekereria ti thirikari to thirikari has set that system mundu ina TB utarathondekwo ni kwirekereria mundu ina AIDS utaranyua dawa ni kwirekereria ona covid riu to jajo ekiri kuona ni fure so if other isige ni gwikirwo in line ri you see over time mirimu eno ge contain na healthcare ni kugia raithi kurerwa ati gichuje kenera muno yogokirwa ati cukari na ati insulin yahota kwendagio ta oxygen ini the percentage ireko ungirora nani ino ni mbere ya covid ire so this talking 2019 2018 World Health Organization nego by 2030 twathi uguo tuthiete sub-Saharan Africa na Kenya tukiri hori insulin igakorwo rare nigakorwo etekuonekana tondu murimu wa cukari na wa pressure ni worokite wongererekete na rate imwe nene no ngirora dawa ici ni ku importwo tirathondekerwo mabũrũri ma maingi ni kurehwo irarehwo na ni irarira ina subsidy ya mabũrũri mangi so riu makauga wana twathi na rate iyo gugukorwo andu aria marani cindano ni ingi na wana maje kunindire ndikuonekana na so you know it's a measure so I do think even right now digiwa 20 if we do nothing twaga gwika odo digwecia 2030 no ketane even tene tondu murimu wa cukari ni urongererekire muno ni covid okay to covid utire system itaraguthaga even remember China ni monire antibodies cirathondekwo cigathii guthukia pancreas iria thondeka rori itatura terere mundu na TB angiranyitwo ni covid no survive well ne akoragwo hatikaine let's put that ne akoragwo hatikaine mono tondu covid ni murimu ra affectaga riera riraingira na covid ni iraguthaga ira promotaga TB ithie na mbere na maundu meri one igakuma riera
2 ikagoithia immunity ya mundu so mundu ucio ri ina reke tuge gusutie kwa survey tuge mundu ucio hateka inene na wana umenye covid andu acio aingi ni maratigirwo na ire tureta long covid ugakora mundu nginya kuhuhia ndarahota ni aturwo ni githuri na maundu ta macio so ni mundu ihateka ine mwenene muno ate tonda turathi tugitirihaga irungu Global Fund egehera tuko tuhana ata yoria gutwikaga ati audo ni negene uhoro ige kemsa kana dawa na ki ukaigua USAID kiuga na tukugeria njira taru wanakora mbeca nyingi ruma nanja manda ku bypass thirikari makauga aca tuguthiaga kuri arwaru reke twasum taru muthe kwa muhiano Global Fund ni iga ni aramo tugikate na TB tondu kithi no ministry ni mukora mwena mubango ati andu aya mangikarega gututhondekera dawa na gutwe support muraru ati TB akithia nako nyambe njuge number 1 ugirira budget yetu koragwo nayo ri ndikona gap nene ona Global Fund meho na thirikari yeho we still have a huge gap ya financing mondo maria tungenda gwikira akenya kurigireria murimu uyu na kurigita aria mena TB number 2 kejuge makiuga umothe ni mehera ri no dukorwo twihaceke tondu kumanisha ati thirikari no nginya twibange before the next budget which is tweke March and by June no nginya tukorwo twethete mbeca billion ya hakwe 60 ocia murimu wa TB OTB thari tutakwarĩria uhoro wa bill ate icio ne super highway ne super highway kanona ndui njuge atiriri no uria gukoretwo gugithii na mbere na thirikari uria ikoretwo kiari na other donors ni ati kahora ari mundu arekagia ona kihe giaku kingiga ni giguthii gitirekagia uguo no tuhote gwithondekera dawa ici eke njuge yetwire andu aya atiriri tigai guthondekera kugururaya ukai muhande iganda guku ugirora our excellency augite ati the big four agenda none of the big four agendas augite ni kugia industrialization ati indo ici iri we don't have to import everything though India mathondekaga ndawa ri ukorwo the same thing na ndirakenire muno kuigwa ati ni guthondekwo kiganda gia guthondeka vaccines in the country na andu maruga ati bararehe guthondeka kia vaccines ya covid niki murimu wa covid wagithira njuge kiganda gia thondeko gia guthondeka vaccine tikiwa githondeka ki vaccine ingi tondu icio ni expertise acio ni Kenya mena wira na gutikuga ati rucio gutikakagia murimu ungi tungibatara kiganda giki guteithia kiugo ni njuge ati thirikari kuna mutaratara kwa mwisho uhoro igamaine na riu woe mweke wa thirikari yes ungienda kwira andu itu atia nie ngwenda kwira andu itu ati murimu wa TB wiho na andu a Kenya ingi mena murimu wa TB na andu metikire guthi thibitari magathimwo murimu wa TB for free na ithuĩ tũrĩ a Kenya othe tunyitane hamwe thirikari na Kenya tuongerereke kigina kiria mbeca iria irongerereka gu support maundu ma TB in terms of research kumenya ndawa njerũ vaccines na maundu ta macio yes muna namba muheanaga hihi yanyu ya mundu ngenda gwika follow up ni tukona namba ikoragwo website ni itu Dimio of Head no ugithi website itu ministry ya ugima na nginya program itu tukona website www.nltp.co.ke umuthe kwina ndu muraine event kwina ndu rathi na mbere yes umuthe kwina event irenderea World TB Day commemoration county ya Machakos ona ni kuongorora immediately twarikia gukuguo ni kuo World TB Day celebrations ire na ni kumenyithia andu uhoro uyu wa tuberculosis in Kenya governor ko Governor Alfred Mutua ni afatire gukorwo ekuo and I'm sure he's there wa mukoro mugeithie kumugeithia muno umwe ndamenyire Vice President wa Rwanda Katasi asante sana ucio ni irungu karuga kuma ministry ya ugima wa mwiri na oro igimainie na murimu wa TB Anfresia tugithi gutiriha ugira kugate hihi na inywe tandu akiambu mwina event ya gukugwira muthenya wa muthe Kiambu gutire na a formal event no hena andu mareka screening kuria JKUAT kuria University ya Juja haha Jomo Kenyatta koguo mundu ngoro kuhiriria hau no athie getha hota gu screen na hote kumenyeka kana ni TB kana ni thina ungi wa mahuri ahote gukorwo akiheo rigiti ucio uria bataire undu ngwenda kuga tutanatiriha ni ati TB ni hota kwigiririo
na thirikari itu ke njuge ni heanaga ndawa ya kugiriria TB. Taru ndawa ya kugiriria okorwo wikara wina mundu kwaku nyumba wina murimo wa TB ni tuhotaga kugiriria andu aria othe muikaraga nao nyumba ĩyo na kumahe ndawa ya mieri 3 magakorwo makinyua ndawa ĩno mieri 3 na magakorwo makigiriria kugĩa TB miaka 2 to 5 years after wewe na murimo wa TB. Na ningi andu aitu no ndimurie hinda waingira thiini wa matatu ndio naigia na marika na kuhingura dirisha ya matatu kana mundu akoragwo akitengera gukinya kuria arathi arumwo ni ikanga kabo hingure orumago tondu ankoro makanga ucio kana one of the people mwenye mukuitwo nake na TB tugire bacteria 10 enough gutuma ukoro ukigia TB koguo ngiheo 10 muthe na rucio 10 na muthenya ucio 10 ugukorwo na risk ya kugia TB na twagiriria kuruta kurora kuria urutete TB ya gututiramenya tondu ukuitwo ni matatu ngurani ka mundu twekire mask uguo niguo turageria kwenka na especially arwaro itu a TB ni tukoretwo tukiona kuma hindira mask cia rutiro matiroka thibitari na mask risk ni ati uroka thibitari kugira ndawa ugakora mundu urarwarire TB ira aranjio ndawa ira koguo we unyuite ndawa ciaku mieri 3 ugakora mundu ungira diagnose roira akanjia guku infect na bacteria iria ari nacio koguo ni tura encourage andu mekire mask we matatu-ini kira mask we kanitha thii na mask nigetha ukahakikisha we ndunakoro kigwatia andu angi TB na we ndunagwatio TB ni andu aria angi otherwise TB wena in contact hi kana mundu wikiambu ugira we ngoragwo wangige no thibitari o yothe ya thirikari in Kiambu County gutire handu twagingera urie services cia TB wage especially thirikari no even in the private we have let's say almost like 50% of the private ni marahota gukorwo makiofa these TB services for free o maguchajaga maybe just a consultation fee no any other thing that you need utapata for free moke kore andu itu matigetigere guthie thibitari thie muthimo mumenyaga mwena TB tondu turageria ku encourage turageria ku support thirikari to gukorwo ikinina TB by 2035 no we gukorwo we mundu we ku community ni director na TB ni gukorwo gihota kuhotomia this plan ya thirikari gukorwo ikinyihia TB thirikari ne itu yeah ni no njire gathimiro Jomo Kenyatta kwikana uria wanyona we ndo ana to ko na TB no digiwa 100% ri tondu twanona nginya mundu ina mwiri akigia TB koguo ona ni thie gathimo ungihota kuma hothi gukorwo wikite ka tondu tugithima TB tutiko tukienda kumenya wina TB tuko tukienda kumenya nduri koguo no thie njuge thima ikade na TB wekagwo kindu gitagwo screening ikoragwo ciuria ni urakorora ni urathi no tuko ni urakite kiro uguo wa answer yes koguo endu gatinde gatinde gitema tha maku guthi ndago screen already asante sana ndagitari kino thia hi tugitiriha andu mainukie ki na ninge kuri andu magikuona ni kiria kia muno I think kiria andu magiro ni kumenya ni ati ungikorwo especially murimo wa gukorora kuremwo ni kuhuhia gukorwo mundu agithigi no tuko kute weight gukorwo athakame na ni uthondeketwo rero no pneumonia rero ni asthma rero ni ki kana allergies ni cio andu ingi maugaga it's probably a good idea usika second opinion kiuria kiria ingiamba gukuria ni ati one ni uhuritwo mbica ni uceketwo gikorora na maundu macio meri angikorwo ni wikitwo ri then maundu ma mangi no marumire na test icio thirikari ni kabaga ni kiria ingimera ni ati thirikari ni irutite wira ni wayo ni andu ma access thibitari ici niguo makiheo care na togikorora giothe gikorwo gi TB togikorora giothe gikorwo ki asthma ensure mundu yakionekana ni urarorwo all this perspective igeire gikorwo gikosi thina ucio number tukoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center na namba itu ikoragwo 0722 150 620 ndamakate unginywa iria retaraisha muku no rwale covid no rwale TB nyama sha kone zoonik kane zoonik etagwo zoonosis kemeli mwe eroga kuma kwe animals ikaga kure tole gutuka covid yaumire kuri nyamu ikiroga koguo turiage ko Kevin agacamukia iri rero kare camuki haya nyo munywa iria taisha muku no menye no murare murimu wa covid na inywe aciari
waigua wako kwina mwana ni wega guthii uthimo arutani rĩngĩ ũkaigua kwĩna kana kahaya gatathwariga ũkaĩra ũthiĩ ũthondekwo nĩguo tũikare wega tumana Irongo karuga kuma Ministry of Mwĩrĩ and Freshia kuma Ministry by the way and Freshia maina no mũgeithia kana no ndĩmũgeithie kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ona nĩ ekugĩte ndĩmũgeithie nĩgetha ona akĩmenyeke koguo Mr. Maina ndakũgeithia na maitũ na andũ awangige thibitarĩ nĩ mũkugĩte ndĩmũgeithie. Asante sana na ndagĩtarĩ Kĩnothia nĩ wega na iko nĩ wenda gũthiĩ gwetha and Freshia ũthiĩ tu nĩ ũndũ wa maũndũ ma TB rũgathiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ make. Hwainĩ tũkorwo twĩna Kĩnothia Njenga ndagĩtarĩ na Michael Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 3 tũrathiĩ rĩmwe tũgathiĩ nginya 7 na ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa mũrimũ tũkorwo na tũgĩcokia ciũria twĩgire rĩu nĩ tũrĩcokagia ciũria iria mũratũria muthenya wa mũthĩ kuma thaa 4 nginya thaa 3 ũthiĩ ũguo hakuhĩ nginya na nuthu ũguo twĩna Michael Njenga na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga nyume gũkũ thiĩ studio A ngore Kohana atia jabaira rushine ruru. Noigwa ndakohe ni kwega muno noigwa ndakohe rito Oh yes Ndu andu matige gutindaga hau makiuga ati ndaigwa andu makiuga ati ni muriuki wa mucoki ni mucoki wa muriuki kega ni kega kau uthii kuria wa copyright ukaregister nigetha kahuru no commission icio thio rionaga 5% ukaheaga au ntugucira ngimo ni mwacira wega na mbere ya ngurekereirie thii kana ni kunjururia na hau niki gitumaga tari ukirora renda-ini rwa WHO burden kana murigo munene wa mirimo hakuhĩrĩria yothe twaragĩrĩria ĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ gũthimwo tũtathimagwo nĩ mathibitarĩ tũtarĩ maiganu kana nĩ ndawa gũtarĩ atere Irongo ndũĩ rũgamĩrĩire thirikari Kejuge Africa kwĩ maũndũ maingĩ matũmaga tũkorwo twĩ situation ya gũkorwo na mĩrimũ mĩingĩ na tuge ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wa health system itũ ũrĩa ihwana andũ ũrĩa mahuana andũ nĩ magwĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ ũrĩa ugire thirikari he maũndũ ĩkaga no gũkorwo andũ matirathiĩ thibitarĩ health seeking behavior thirikari nĩ cira invest mbeca-inĩ maũndũ maya are counties investing maũndũ macio mothe wamekĩra hamwe rĩ nĩmo matuĩkagia maũndũ-inĩ mau tũrĩho na kũrĩ other underlying issues indo ta ng'aragu culture or environment culture maũndũ ta macio it's a very big topic nĩ maũndũ maingĩ ma conspire kũrehe situation ĩyo tũkorwo tũgĩkora Mr. anatibiguna miguna aja ni tugukorwo tukioya muthenya umwe wa Thursday kurania niki kirathiĩ na mbere ngwicia no wahe kĩũria gĩa gũkorwo ngĩrora Thursday mwe thĩinĩ tumetaga health Thursday hau nĩ hega thank you muno no gĩthiĩ ũthimwo kũrĩa Jomo Kenyatta no nginya ona gũtuĩka kwa tuĩka atĩ nĩ ũrahaya amba ũtarĩrie nĩ gũthimwo kĩ ndagĩtarĩ nĩ gũcokia kĩũria kĩu I think in perspective ya ũmũthĩ rĩ wega nĩ athimwo nĩ TB na nĩ cio ciũria ta kona ana yathigino ta kana ũrahaya fever kwĩna nĩ ũrahiũha nĩ ũrakorora nĩ ũrakorora thakame nĩ ũruzĩte weight maũndũ ta macio no angĩkenda gũthimwo mwĩrĩ wothe kũinamanio na kĩrĩ is always good no ndĩmũrĩhĩre kũinamanio nĩ okay ũthiĩ ciothe tiga ona cia TB on my BMM na rĩu kandirikana rĩa twarĩ Inoro icio rĩu wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia rĩ mothe ndũmĩrwo bill hau nĩ hega thank you muno Java nĩ gũtindĩka mwena ũcio na ithuĩ tũkĩrũmũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio nĩgetha tũkonyithie mohoro na njĩra nguhĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya Kimuri ĩrĩ yothe njĩtagwo mũriki wa mũcoki ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ twanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũingĩ wa matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ ũrokire kwĩyumĩria na njĩra nene kĩharo-inĩ gĩa Gĩkũigũ nĩguo kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi tabarĩra ĩrĩa koretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Murang'a Victor Kĩnothia ambĩte hema mwena ũcio tũkũnyitana yake na njĩra ĩmwe kwa matũmenyithie ũrĩa maũndũ macio maratambũrũka mwena ũcio Victor ũhoro wa rũcinĩ rwaku tũcorere mbica ya ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere na hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrarongororio mũthenya wa ũmũthĩ
Leona tatu ina gathina ga thauti na mundu to Victor Kenothia tuko tukinyitana na kikahinda gatari haraya na irita njira kana nigetha akorwo gitutaririo ria maundu marathie na mbere twale kuria county ya Naikuru kuria ministry ya ugima wa mwiri nayo irutite mukana iguru ria guthuka kwa njanjo iria ikoretwo ikirehwo guku bururi-ini kumana na unini wa andu aria makoretwo makiyumiria nigetha makorwo makiheo njanjo itiganite guku bururi-ini kuria county ya Naikuru ni kumwe gwa kuria njanjo ici ithukite tukunyitanira na mwandĩki mohoro kuma kaunti ya Naikuru Evans Asiba kianĩria na CS wa ugima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ wa Inaina kumana na uhoro wa uheani wa njanjo. Victor Asiba, habari ya asubuhi, kama unatupata na njia iliyo safi tupasha ulio nayo kutoka Nakuru. Na mliosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Nakuru sasa hivi tukiwa katika afisi za yule afisa mkuu wa masuala ya afya umma katika kaunti ya Nakuru Daktari Daniel Wainaina, tukiwa tutayari kuzungumzia swala hili la niseme tu kwamba wale watu wa Kenya kupata chanjo. Hapo jana wale waziri mdogo katika wizara ya afya Daktari Masi Mwangangi akisema kwamba Nakuru ni baadhi ya zile kaunti ambazo pengine tuseme kwamba huenda dawa zile za kupiga za chanjo ziweze kuharibika, Nakuru akitaja kwamba ni kaunti ambayo imeharibika zaidi kati ya kaunti zile zingine 47. Lakini moja kwa moja tutakuwa tukizungumza na Daktari Daniel Wainaina anayesimamia masuala ya afya, tuambie pengine mambo ni vipi na pengine sababu kuu ya kupata kwamba Nakuru licha ya kuwa miongoni mwa zile kaunti ambazo zimekuwa zikipata zikuchanja watu wengi, idadi ya watu wengi katika tuseme kwamba taifa lote, tena bado wana ile sura kupata kwamba pengine bado dawa inaharibika vipi pengine. Daktari, ukianza tu kutuambia, tunajua kwamba Nakuru ni miongoni mwa zile kaunti ambazo zimekuwa zikipatiana idadi kubwa wale wanaopata chanjo hiyo, lakini hapo jana tumeona kwamba pengine sura tofauti kidogo. Hali vipi? Hamara itwajita kwa Daktari Daniel Wainaina ni ndogo amereire ugima wa mwiri kaunti ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru ni koretwo ikiheana chanjo ici cia COVID na gukinyereria riu ni tuheanite doses milioni 1 na 100,000. Target itu irari milioni 1 na 300,000. Nitronire uhoro wa vaccine expiries Naikuru ikiretwo hau he county iria ciena expiries nyingi, no ni gwenda kumwira ati turatigirwo na doses 35,000, that's 5,000 doses of expiries. No kirigithania na doses iria tuheanite makiria ya milioni 1, no juge ni percentage nini muno. Na gitumi kia expiries ni ndo vaccine ici cikoragwo cia mieri 6 tu na ithondekagirwo mabũrũri ma nanja. Uguo ingigakinya ciume India na kuria kungi ciuke na Kenya icoke igayo itwarwo depot cia county iria ciekuo ni ikoragwo ithiete ihinda iraihu. Uguo igitukinyira ikoragwo tu na wiki ta 3-4 before expiry. No ni tukihotete kuhuthira doses nyingi biũ makiria milioni 1 na tukaheana kuri andu aitu Naikuru guothe ya ruma. Hebu pengine tuambie, county mnalenga kuchanja watu wa idadi watu wangapi, na vile vile pia mmefikia wapi, na pengine malengo hayo mnafikiria ni ya kukamilika kufikia lini? Na pia ukiangalia tangu kulegeza masharti yale ya COVID, unafikiria pengine idadi ya wale wanaojitokeza kupata chanjo hii imepunguka au bado vile vile? Naikuru ni turatanya gukinyira andu milioni 1 na 300,000, 1.3 million, na turenda uga hau mbere ni tuheanite riu doses milioni 1 na 100,000, na he andu aya 40% kana gicunje kia 40 ni mahetwo dose ciothe igiri, na angi ta 50,000 makaheo iria twitaga booster. Gugikinyira mwisho wa mweri uyu turi wa gatatu ni turahetwo target ya milioni 1.3 na niturona nitugukorwo tugikinya hau. No andu aitu kuma riria uhoro uyu wa mask urarutirwo ni tuonete andu magicoka na thutha, mbere-ini marokaga mari aingi muno na ona makahinya na raini-ini, no riu turona namba igithie thi. No ni tugite na mubango wa kumakinyira ku mawira-ini mao na micii-ini kiria gitwitaga outreaches. Kwa siku mnaweza pengine chanja wangapi ukilinganisha na kitambo kabla?
ihinda rĩrĩ tũrakinyĩra andũ ta kuma 800 nginya 1,200 no mbere-inĩ he hĩndĩ tũrathiaga ona 10,000 ũguo nĩ tuonete andũ nĩ manyihĩte na tũkũria mũingĩ andũ menderee gũka nĩgetha to target turenda kũmenyerera tũgirĩrĩrie mũrimũ ũyũ ndũgacoke. Mruki wa Mshoki vile ulivyosikia, huyo ni daktari mkuu anayesimamia masuala ya afya umma katika kaunti ya Nakuru, bana daktari Daniel Wainaina, akituambia tu kiufasaha pengine kusababu na hali halisi ya kaunti ya kuhusiana na swala hili nzima la wale ambao wamepata chanjo na pengine malengo yao ni yapi na ni vipi mbinu za kutumia kuhakikisha kwamba wamekamilisha. Basi ni swala ambalo tutakuwa tukitengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine hali itakuwa vipi. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Miem Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba kwa kutupasha yanayoendelea humo katika kaunti ya Nakuru. Usione mwandikiti wa mohoro Victor Asiba. Tugucoke kule kaunti ya Murang'a kuria tugutwarite no tumanaga thima na gaki mitambo hari thauti no riu ni acokereria tugutaragiria kuria muigi matura-ini ma gicigo kia bunge kia Maragwa marokire kwiyumiria na njira nene kiharo-ini gia Gakoigo niguo kwamukira urigitani utari marihi. Tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgomo Jamlek Kamau na nĩ arahuranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Murang'a. Rĩu Victor Kenothia nĩ woyo arĩ na njĩra kana tũkĩnyitane nake na njĩra ya waragania. Victor Kenothia, horo wa rũcinĩ, tumenyithie ũrĩa ũrigitani ũratambũrũka mwena ũcio na hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũingĩ wĩrĩtwo wĩyumĩrie nĩgetha makorwo makĩrigitwo? Thengio muno na nyambe njunge muherani hau hagia na thina munini tu wa mitambo na otogo wauga nima aikaria matura matiganite guku gicigo kia ubunge kia Maragwa meyumiritie na njira nene guku kiharo-ini gia Gakoigo kuria mathiete na mbere kwa mukiro rigiti utari marihi na ngwenda tunyitanire na amwe aria meyumiritie na njira nguhi. Wambiriria na ritwa riaku twire thina waku ni uriku na ni uteithikite? Ni njitagwo Alice Muthoni wa muthuri wetagwo Clement Karo gwitu ni guku itura riri ria Gakoigo na nĩ ngoretwo na thĩna mũnene mũno wa maitho nĩ ũndũ wa gũthoma. Nĩ thiũrũrũkĩte mũno ongeroraga harĩa gũthondekerwo maitho na kũrĩa nyonete raithi ngakora nĩ ciringi 2,000 kana 2,500. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndokire gũkũ kĩharo gĩa Gakoigo kũrĩa Bwana Jamlek agomanithĩtie andũ na akamarehera mandagĩtarĩ maingĩ mũno mathondekwo mĩrimũ ngũrani ngũrani. Niĩ nĩ ndarĩkia gũthiĩ harĩa ha maitho, nĩ ndathimwo na nĩ ndaheo macicio toguo mũrona na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ngũhota gwĩthomera ibuku. Ngai wa muoyo arathime Bwana Jamlek. Thengio mũno na sekendi 30 tu mheshimiwa, hihi twire urona andu meyumĩrĩtie ũũ na ritana rĩaku kũrĩ andũ arĩa mena kũu mũciĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wega mũno makĩria mũthenya ũmwe tu Gakoigo na ũrĩa ona andũ maimĩrĩte kwa ũingĩ kuma na mbura kĩroko, koguo nĩ kũrĩ andũ of course mathiĩte kũhanda na nĩ sawa na mũthenya ũmwe tũkĩte ona medical camp o ire tũrehagĩra andũ aitũ tũkinya thaa 5 mũthenya ũmwe thaa ici ondo makiria 800 ũrĩ mokĩte na muona me kũndũ tofauti magĩthondekwo na ũũ no ũrĩa tũreka gũteithĩrĩria andũ aitũ tondũ tũramenya kwĩna thĩna mũno thibitarĩ wathi gũtirĩ ndawa na ningĩ tũrenda kuonia andũ aitũ ũrĩa tũgeka. Wona nĩ wamenya tũragoma gavana kaunti ya Murang'a na tuoya gĩtĩ kĩa gavana nĩ maũndũ marĩa twakorwo tũgĩka tũhakikishe ndawa ciĩkuo na andũ othe nĩ mathi mũno kwagĩrĩire. In fact ũmũthĩ nĩ mũthenya wa TB International Day for TB tuberculosis na ona andũ gũkũ no maragĩthimwo ndagĩtarĩ tondu he process ya guthima uhoro wa kuhaya na kadhalika na marumo mothe nĩ makĩrorwo uhoro wa magego mekuo uhoro wa maitho no waigua mutumia ũcio aria maitho mekuo uhoro wa cervical cancer nayo nĩyo nyamu ĩmwe turenda kũhe kipaumbele. Cervical cancer rĩu so far nĩtuonete atumia 21 mena cervical cancer no nĩ stage ya kwambĩrĩria koguo acio nĩ makũhona othe koguo acio kono maikarangire hanini matigirahonire koguo mane wa maũndũ tũreta preventive healthcare na nĩ tũkũhakikisha thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a andũ a kaunti ya Murang'a twamarora ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thengio mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe makĩria hamwe na aikari arĩa meyumĩrĩtie na ndagĩtarĩ mohoro-inĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Gakoigo Maragwa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mwanya Victor Kenothia riboti na hau nĩho tũkũrĩkia mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na nginya Kimuri kĩrĩ gĩothe tũcemani naye rĩngĩ wona cihanda thaa 7 cia mĩaraho tukumenyithia maria mangĩ tũgũkorwo namo.